na ithuĩ ta kĩama tũkũrũgamia candidate in every ward and in every constituency tutagwĩtĩkĩra maũndũ ma zoni. Ithuĩ yuthi tũtigagwo na thutha tũkariganĩra na nĩ ithuĩ tũhũraga kura na nĩ ithuĩ tuoyaga kura. Nĩ twanjĩtie kampeni ya kĩama gitũ ũhoro wa kuoya kura matũũra-inĩ mothe. Rungu rwa kĩama kĩa Prosperity Alliance mbeũ njĩthĩ amakinyĩrĩirie mũkenya oro wothe harĩ na wĩyathi wa kwĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa kĩũteti handũ hothe gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte we ndaraguoyohio nĩ igongona rĩrĩa rĩratabanirio nĩ athuri a Ũgĩkũyũ rĩa kũraga inya mwena wa Gĩthũngũri, makĩregana na ikinya rĩa thirikari nene rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ mũgũnda-inĩ wa njorua cia wĩyathi wa ĩka 58 ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Gĩthũngũri. Mũmbunge ũcio augĩte ona thengia mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio, tabarĩra ĩyo ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ no nginyagia ĩthiĩ na mbere, akiuga tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩenda kũhahama mũgũnda ũcio nĩtuo tũkoretwo tũkĩhũthĩra athuri kũregana na tabarĩra ĩyo. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mũthenya wa ira kĩa athuri a Ũgĩkũyũ kũraga inya na kũringa thenge Gĩthũngũri, makĩmenereria arĩa marenda gũtwarithia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mũgũnda-inĩ wa njorua cia wĩyathi mwena ũcio. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba rĩu nĩeyumĩrĩtie na kuuga atĩ ndaramaka na ndakũgwatwo nĩ kĩrumi kĩu kĩa athuri. Nĩ ndĩronire ira mena igongona rĩa kũraga nyũngũ, njĩkaga nĩ nyũngũ ciroraga gũka nĩ ndũĩ. Wa mbere nyambe ndĩmwĩre niĩ ndĩ mũkristiano na niĩ njĩtĩkĩtie wĩtĩkio wakwa thĩinĩ wa kanitha na nĩ ndĩagagia thĩ na ndĩnda maguta ma kanitha. Ndiĩtĩkĩtie ũhoro wa inya na ũhoro wa indo icio ciroragagwo hau, na angĩkorwo he kĩrumi kĩngĩnginyĩra rĩ gĩkwamba kũmakinyĩra acio marekaga ũguo. Hĩndĩ ya kũnyabara waki wa nyũmba cia toro cia arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Gĩthũngũri Technical itũũra-inĩ rĩa Marigĩ, wa Mũcomba augĩte atĩ gĩkundi kĩnini kĩa ahamia mĩgũnda ya mũingĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩtũmĩra athuri kũregana na tabarĩra ĩyo ĩrĩa augĩte karotho wa mbiri no nginyagia ĩgwakwo. Mũgũnda ũcio ũtigarĩte rĩ nĩ wairwo nĩ andũ, na andũ acio rĩrĩa maronire thirikari nĩ yanjia gũka kũ develop mũgũnda ũcio affordable housing, mũgũnda ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũ developwo, nĩ maranjĩrĩirie kũrĩhana nĩgetha andũ marũrũngane, nĩgetha kũgĩe thĩna mwako wa thirikari ũrũgame, nĩgetha matigatunywo mũgũnda. Na ndĩrenda kũmatangathĩra haha, mũndũ wothe wĩiyĩte mũgũnda ũrĩa warĩ 58 acres akehe title kĩũmbe no tũkũmĩkanja na nĩ twanjĩrĩirie gũkanja, in fact nĩ twanjĩrĩirie nĩkĩo ũrona makĩgũrũka. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ nyũmba ici cigũtũmĩra o mũigana wa ĩka 8 na atĩ mũgũnda ũrĩa ũrĩ na iririkano cia njorua cia wĩyathi nĩ ũcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari na matiraũhutia na iririkano icio nĩ cikũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩacio. Tondũ maroka gũthahia wĩra ũrĩa ndĩraruta wa gũtigĩrĩra cultural center ĩrĩa yatuĩkĩte no mwaka yakwo gĩta kĩririkano kĩa thingira ũrĩa wakirwo nĩ Kenyatta, kũrĩa macirĩire na Mbii wa Koinange ũrĩa mekũheo wĩyathi to macirĩire Gĩthũngũri. Nyũmba ĩrĩa ikaragwo nĩ Jomo Kenyatta, mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda mũtheru, ndũrakwo nyũmba cia affordable housing, hatirĩ kĩndũ gĩgwakwo igũrũ tiga o kĩririkano kĩa nyũmba ya Jomo Kenyatta. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makigunwo nĩ waki wa nyũmba ici cia thogora wa thĩ makiuga atĩ nĩ imeheranĩtie na ũrebi na waganu matũũra-inĩ na kũmahe mwerekera mwega mũtũũrĩre-inĩ. No mũradi ũyũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ tũteithĩtie, tondũ andũ aingĩ nĩ marutĩte wĩra kuma mũradi ũyũ wambĩrĩria. Ona niĩ nĩ nyonete ũteithio waguo tondũ ona niĩ ndĩikaraga rĩngĩ ya indo na ndĩ na family. Rĩu nĩ tũtuĩkĩte gũcangamũka, nĩ tũrahota kuona gĩa kũrĩa, tũtiraikara tũrĩ na gĩko, tũraikara tũrĩ atheru, arabu nĩ atũhoneirie ciana citũ wega, ciana citũ itikoragwo na thĩna thukuru. Ceceni yaku nayo Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gatero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
mwago wa hutia modo riu ni cokereirie na murumo munene imomothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia modo ukireherwo ni muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa karende wa ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thenya ciotuko kinya thaa thita ciotuko tabarĩra-inĩ hutia modo shesheni hakuhe nawe ni tuthuthire wendo ni hutia modo wa karende wa ndeithi mena Man Kush wabateire maini oikuruke mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe hutia modo anake airetu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwĩinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotuginotana. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Murimi wa waru, nyanya, kahũa na mĩmera ĩngĩ yothe ya horticulture. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire dawa ĩtagwo Cantona. Nĩ ya kũhũrana na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gũcenjia kwa rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ bomba ya lita 20 cia maĩ. Cerera Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wenderio dawa ya Cantona. Tũrakũririkania atĩ dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ yothe ya fungal na bacterial infections. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni Cheza Cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na Cheza Cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Hutia modo anake airetu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Utuku
kwa Jumamothi yaku uiyuirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathumondo. Hutia Mũndũ, ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Hutia Mũndũ. Hutia Mũndũ.
nĩrigĩire gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Ciro nĩrigĩire gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Etagwo Mankush ro wetagwo Shilo wana igwe riboro muthikiriria officially ni githaki ahutia mundu 22989 kuri kwa SMS Facebook live Inoro FM YouTube live Inoro FM ko guothe tukago gathie ugatweka murata bitu ni Saturday ya tariki 11 mweri wa kana mwakani wa 2026 reho theoria why good evening watidati wa matha we mucie kana ndi udukete ugicokana mucie na nyuratu igua we nduthine we matatu-ini ona kana we ngari-ini yaku kiumbe kana ugethio guo na maguru we na karedio wane reire thini wa thimu yaku na nyuratu mukira geithika sana ari kuma thaci twaingira thiini wa university karamu gaku bible yaku na ifuku nicio urabatara ni gwikinya thaa thita amecie ikoro ihandite karibu sana na wauga Mankush ukoga jina kubwa ongarekia na jina kubwa jina kubwa twina Mankush jina kubwa twina Mankush eka daide atiriri big name no man kohara ine no mane kurika ine no mane netwa irene na retikiribe eta wakahiga stone datinde kundu gwitagwo Gakoe Gakoe ino ya ikino wahituka aria PM na hau ndagitinda kuu othoni wa mutumi secretary wa kanitha witu wow tumwitaga teacher Milka ni gukite kugurwo na andu aku ni manjira kugeithia ndageithika muno thank you na ngiuma hau ri o ri ndauma ri ndahururwo thimu ni mwiritu wa my brother uria ujoke mwari kimari tamakama brother aguthon roli ima aguthon roli haria mwendado pole sana da kiuga riu to nidi no ndo igikari ndi Nairobi kunu mwendado igikatia ni njage guka wira no mwaka njuke wira nyatoro thibitari my brother munini ura wikara gwakwa witagwo Mwaura na ndereva wa rori ni mamutwara Naivasha akihurwo mbica ino uravyo but anyway you'll be fine na poleni sana you'll be fine onanie ndi na uru my week has been amazing na ngangethero ni Ngai owega ngetheiro ni Ngai owega ni muonete na Chris wiki ino Chris ona wiki ino tutiaritie nake akirete oguo ndare hau Chris wa rumenye ndare hau rumenye ndaumite mathiko na hau roka hau na turaria kanyama nake asa na rataku no Chris ndakioneka riu ndu Chris hau ni wira turahuruka hau na ratako na turaria kanyama kathondeka wone kadai hau ndagwo kama ndai na rudo ndai na rudo riu ni endu aingi eni bogi ndikuwa na bogi na na Chris ni athondekete handu wega very beautiful place is a very beautiful handu kuhorera wega andu aria matathiete rumenye ri maikare magithiaga number 2 ndero kugeithie ni nyina wa weru mutumia waku our mother torori mwitire mam nyukwa njira kugeithie twatire nake na eganithagia ndageithika nyina wa weru kana mam Jehova ndageithika mukuru
Mutumia wakwa areta mukuru. Mukuru ste. Itheka mukuru. Mwana kangari ajira kugeithia muno. Ageitheka muno. Na kairitu gakwendete muno. Aha. Muno. Kuma Shamata. Na kairitu gaka ri ni ga Sam. Sam kuma Shamata. Oh, okay. Anyandikira message ajira ngwira kairitu gakwa. Wow. Ate koigaga ati kakenda kuhana wa karindi. When I grow up. No ega kwega maundu ta maya ai nigetha ukamenya atiriri nigetha ukamenya ndungikura ati wende kuhana gacuhi between na ndamuna jadi mwirigite sana mundu nyonaga na hau jakona ndiro you are by the way let me tell you something. Wow. Tika ni yutu thakaga na platform wino. Many people loves us. Natwendete. Taribu ni ria dero geithanie kuuri. Na by the way ari othe moima kuga koe ni ciana ciakwa. Ya? Ciana ciakwa thino wa witikio. Na ni ndimarerete. Ndakora ndaria dinaria on digwicia ndakinya ndega 10. No maroiga atiriri. That is the man. Wow. No, wow. You get what I mean? That's the man. Ucio niwe bishop witu. Wakarindire kegwire. Toe andu gugutwara ri. Ukamaka muno. Ndui uru waku. Uru waku ri ni kumaga wira uinukite. Mundu thiaga he muingi. Nigetha wone wira rurutaga. Ndikimenya muno by the way. Many girls want to be like you. Wow. Thank you. I'm humbled, by the way. They won't be like you. I'm humbled. Thank you. And many young men want to be like me. Wow. You get me? Ona he mwana kirajiria atiriri. Kai, Pastor Bishop Kuria. Ndeithia nduike tawe. Oh, ima. Mwanake munini, ndamuri wa miaka igana. Aje na miaka 19. Atejiria uthikiria na miaka 16. Atena ndari undu ngiendaga no gutuika tawe so wegecicio tigicicio wakarindi no ihenda nona barere ya kiria crashes tribal clashes ndateithia andu na ikuru ri to ndateithia andu na ikuru showground muno ri gukire nandi nyingi cituite ritwa kuria oh yeah no na ni kai ori role model yako ai yeah aisha ai kuria giguthikiria miaka 25 Gai mwana yes you're a mentor Gai you're a mentor tanga ni ndagwitigirite arigago Gai kuria ndwecirigere tukaikarania jina kubwa no na nire ndire mwega no ndore igana kwa igana ngiagana ri ndionanagia hana kanyau no na kanyau wona gokena ciana no nduonaga kuria karagerire ciana very true no ni kuri andu aingi mana nyamu ino engi nayo ino ikugaga ni onagwo rireku ya ginya fara ne semanagia nacio ginya fara kinya ko ona gui ndehetwo gitio ona he mundu anyonire nguite ngui yakwa ndende ngui yakwa itagwo bush nimekuite gitini gia thutha aje Kai ukakua ngui no kanyau gakwa karaingirire ngari-ini rucini rwa sande tugithikanitha na nyina ero ndiu niki ndariganirwo ngicoka nyumba nake nyina aroga kaingirire gagikoma gite gia thutha no gutiri mundu wamenye nyau iyo tondu nyau niyo ikwihitha yehithire hau niona ndamioneire Thika Road ndorete Kasarani haria kanitha-ini witũ wa haria maternity nona ndamionire hau ngiona yandũgĩrĩra nyina ero akĩnjĩra Ngai
ithaero na no nyau yakwa ĩtagwo atĩa Kush ni ndonire Kush ĩtagwo Kush anyitĩte steering na gũtirĩ mũndũ wanũtire ndĩrĩ man Kush wauga tũhane tũnyau tũtige kwanĩka waganu witũ hitha maũndũ na njĩre andũ othe ũrĩa marathikĩrĩria nobody is perfect. Exactly. Kana nĩ mũhunjia. We are all looking. Kana no. We are all looking for perfection. Yeah. We are all looking for perfection. Nobody is perfect. Nikio niĩ wakarĩndĩ na nĩ sore nĩ kuo na njugĩre mĩtambo-inĩ ndihokete andũ aingĩ. You don't trust many people. I don't trust many people. Tondũ aingĩ nĩ arĩa rĩu magĩkũigua tarĩu ndagua my brother nĩ agũthwo nĩ ngari na ndagĩka ĩno rĩ ona ngũcia mena Naivasha thibitarĩ rĩu ndeyũria atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ ũcio nĩ my brother nĩ agũthwo nĩ ngari na no in our family he is my best friend. Wow, pole. But the question is rĩu ndegũka wĩra acama aca wa Karĩndĩ no gũkũria no gũkũria Jeff ajihũrithie blank ndege kũhũra kandi aca wa Karĩndĩ tondũ nĩ rĩu at the end of the day rĩ akorwo ndegũkĩhurũka rĩ no kanidibia nona maitho tahũrĩra thimũ arĩrĩte na maitho tarĩ wa my son wa my brother rĩ aikaraga Ruiru arutaga wĩra Ruiru by the way daughters ciake cierĩ irutaga wĩra Ruiru nona rĩu rĩ marajũria rĩu baba kwanja rĩu gaka kanini rĩ na nĩ kanini no nĩ kandĩke kajĩtaga bababu tondũ gwitũ nĩ ndakĩra wa mbere kũgĩa ngari bababu babai nĩ agũthwo nĩ ngari ĩrĩ ũramenya rũciũ wa Karĩndĩ ndarĩkia kanitha ũguo nĩ kwambata ngakorwo na kũu akorwo my brother thibitarĩ niĩ ndithiaga thibitarĩ no nĩ ngathiĩ agĩ tondũ my brother karĩa kanini rĩ auma no ngathiĩ rĩu nĩ mũthikĩrĩria witũ haha athikagĩrĩria no ndangĩnjikĩria kĩndũ andũ maũndũ serious nawe niĩ wa Karĩndĩ reke ngwĩre niĩ ona ingĩkua rĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ũkarora ũmenye ndĩ mũkuũ kuria mũthikĩrĩria na karamu na ibuku thaire gũthoma nĩ kwaria ũmũthĩ onake rĩu nĩ ebange ona ya mũthikĩrĩria rĩu ĩbange we mũrũ wa nyũkwa akĩgũthwo nĩ ngari na we ndũrĩ wĩ kũraihu ndĩ Nairobi magumu JJ ajĩrire atĩrĩ Bishofu ithandũkũ rĩakwa rĩ tikarĩthondekithia negere kamaibũ kĩrĩa kamaibũ nĩkĩ tondũ nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ kaga kwarũka kĩndũ rĩ ũmenye mũndũ nĩ mũku na ndagũtũma wĩre JJ niĩ ndĩ mwanũku wa Karĩndĩ nĩ ndĩrathondeka andũ twĩke atĩa how to pamper your partner or your family not necessarily your partner. How to pamper your family. Either we mũthuri kana we mũtumia ona kana we mwana na ngwĩre ũndũ ũmwe wa Karĩndĩ
nona andu anyu othe mundu uria gutikagira kia muno ni mwana waku. That girl no uragia, why is mom? Ona gikoro wihuburitie no ukore akuhubirite. Very true. Is it true? Very true. Nina ni family yakwa itu yothe ri. Family itu yothe ri. Abuia bari athomire. Ni nyendete family yako. Wairo wako na muka. Sami wako na muka. Na ciana ciao. Mire wako na murume na family yao. Acio riu no andu akwa. Tunagweta nyina. Nona. Gwiciragia nĩ gũtũmĩra kĩu kĩrĩ gwiciragia kĩongo kĩu gĩaku ti matũ kĩhakanagia. Tarĩ na kĩndũ in between the ears. Ndacoka wa realize. Ndacoka na realize. Atĩ wakarĩndĩ na njĩre athuri arĩa othe marathikĩrĩria na atumia arĩa marathikĩrĩria. Niĩ hikanagia o mũthenya. Oh, every day is a marriage day to you. Todo kana hau. Todo riri. Ndahikire nyina wa miaka 18. Nĩndakwĩrĩte ciana nĩ ciendaga kũndwara igoti-inĩ. Atĩ I molested minor. Kulia. Sami wakwa akĩgũrũka hajira baba nĩ ngũgũthita. Waikirie mwana. Ndikano anyite. Reka tuduke serious. Umenye nĩ andũ tũrarĩria. You're not serious man kuji. Acha ndũrĩ serious. Wewe na wana kidogo. Rĩu rĩ kairĩtu karĩa ndahikĩtie ga mĩaka 18 rĩ. Wakarĩndĩ nĩko ndĩ nako. Aca. Ni mutumia. Nĩko ndĩ nako. Aca. Nĩgakũrĩte. Ngĩmenya wa parĩ. Wa pa wa banana. Nyondo ciake rĩ ciendaga gũtheca kĩrĩa. Ũmũthĩ ageria gũcioha na bra na mĩrĩnga. Na yana mĩrati na na ndirakĩia atĩ ndĩ mũtoi. Gĩtoi. Wapa njĩra thĩ. Mũndũ ũyũ mũtoi. Na ndarĩ ũndũ ũngĩ mũru anjĩra. Naca no mũtoi. Anjĩra atĩ ma wĩ mũtoi. Na githĩke mũno wa banana. Kairĩtu kega mũno. Ndĩkendete. She's a good lady. Ndĩkendete. How to pamper your family. Wakarĩndĩ. I don't have the girl of 18 years. Aca. No. Kairĩtu karĩa wahikĩtie tiko. The girl is over 58. Oh, iwe nĩ mũkũrũ. Yeah. Ndikanona. He's over 58 years. Huh? No nĩ itekire. Ingĩra kũmũhikia. Ũgũtigwo na kairĩtu karĩa wahikĩtie ka mĩaka 18. Tarĩu twerwo tũkiuma kũu tuma rĩ gakoe karĩa kahari kino na hurĩa na hurĩa. Ndero my brother nĩ agũthwo rĩ. Nĩ ndamaka. Ndarĩra. Ndimuonete niyo ndiũ yahana, ona ndiũ ni agũthĩtwo kũ. No mũtumia wakwa kakĩngũthagũtha gaciende. Oh, it's okay. Tamakani twakinya nyũmba. Ndamũhikia. O rĩngĩ. Nĩ gwĩka wega. Hini. So mũhikagia o mũthenya o mũthenya. Niĩ hikagia mũtumia wakwa o mũthenya. Every day is a wedding day in my house. Yeah. Mũtikanagia igũrũ. No. Mũigahikania igũrũ na mũkaguo kaũka ũtarĩ hakiri. Ũkũhĩtania kĩrĩ gwa kawaida man kush. Twahĩtania nĩ twahĩtania. No tũtingĩruta kũhĩtania gwitũ nja. Arĩa menjona mangĩtuona matingiuga he ũndũ tũgwĩkanĩte. No. Because I know how to pamper, how we love. Nĩho tũrĩ. Nona. Nake akamenya bado. Iti two way. It is two way.
Na mutumia akwa niendete nioi muno kiria nyendete kuona. Ni love language yaku ni amiwe. Aya, yake haka maguta. Rusini. Ethamba. Ake haka maguta. Ngamurikithio. Nagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Tũtihikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwaka na ndũngĩhoreka. Ngai embere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai embere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Kũrĩ wĩra gũng'ania ti mwega, aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno, ti therũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio. Kũrĩ wĩra gũng'ania ti mwega, aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno, ti therũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwaka na ndũngĩhoreka. Ngai embere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Tũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai embere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Korwo wendo ũgeraga bara ũngĩtũraga ũnyitagwo tondũ wa gũtuĩkania nginya harĩa wĩrĩtwo rũgame. Korwo wendo ũgeraga bara ũngĩtũraga ũnyitagwo tondũ wa gũtuĩkania nginya harĩa wĩrĩtwo rũgame. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwaka na ndũngĩhoreka. Ngai embere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai embere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Kũrĩ umaga nyũmba ya ihiga gathiĩ kũhika nyũmba ya ndoro, magatũrania ti therũ wendo ndũrĩ mĩhaka. Kũrĩ umaga nyũmba ya ihiga gathiĩ kũhika nyũmba ya ndoro, magatũrania ti therũ wendo ndũrĩ mĩhaka. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwaka na ndũngĩhoreka. Ngai embere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Tũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai embere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Korwo wendo ũrutagwo andũ endia ndikuga andũ aingĩ matingĩgĩtũraga tondũ ti andũ othe moĩ thambĩro. Korwo wendo ũrutagwo andũ endia ndikuga andũ aingĩ matingĩgĩtũraga tondũ ti andũ othe moĩ thambĩro. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwaka na ndũngĩhoreka. Ngai embere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai embere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Ndũkanagĩte mwendwa waku atĩ tondũ ndagĩaga ciana ta iria wendaga, ona icio agĩte ndũĩ no agĩe. Ndũkanagĩte mwendwa waku atĩ tondũ ndagĩaga ciana ta iria wendaga, ona icio agĩte ndũĩ no agĩe. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwaka na ndũngĩhoreka. Ngai embere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Tũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai embere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga.
Etagwo Dennis Mutara rorwetagwo wendo ni muhiu thaa ithano muthikiriria itigetie reka ithano peke yake ni mucio tukinota na Inoro FM na thank you so much. Ona kuri wakinyete kuri kwa tutu 989 wanadika SMS mankusha wakaredia tumia matiririka. My dear is 33 years, I am 49. Yasalimia watu wagatheka mwe muto ni mbaya. Etagwo Chris Kodogweta Nyeri energy na mimi nakupenda sana. I love you too Santa. Na niko na 19 years. Wow. Thank you. Ndio kama wako igi kuma Kodogweta Gabe mutambo-ini wakari na mankusha ni mwagaitheka ni Alisa kuma Gatondo kage gathe muno Nyerian Prince nikiwa hapa Autospin garage Kiambu ni nyuthikireirie na demitambo-ini karibu sana. Etagwo Mwagina Hashani ona nganga wa Suzana Kodogweta Naivasha Karate. Asante sana kuri kwa tutu 989 Daniel Bogu ali ni aheciringi igana ni mwega ajira atiriri ongerera icio rucio uthi kuona your brother your brother will be fine. Anwagithina Deacon Kanyi Mweja thengio muno my brother ni aguthonera ori haria mwenda mugeji gwira thari amankush ndo tuweka serious mweka ta Daniel Bogu atiriri wakarindi kana ni aikare muoyo kana ni ahuruke. Expense is on my side. Sawa. Expense is on my side. Doi muhithaga reality. Ni wakarindi ri ni rifaga ni jikaraga ni akarindi no ngwenda umenya ni jikaraga muturira wakwa uri ohana riu andu aya ri tariu mundu uretwo Njoroge Trocadero Eldoret niraigua my brother ni aguthwo ni ngari acoke atinde akinyandikira ma message ya riu ri ni andu aria othe manyendete majikirikira tondu the burden is on my shoulders. Agithira nyina wanjerie kundu gwitagwo Nyathuna kora ngeithi tugithi basi tukapampane family-ini. Now listen to me. Nona mutumia ri reke ciana itige kumuona hana nyamu ino ikugaga mutumia ati wira wake ni gukugira ciana. No riu ni mutumia family-ini in the family mutumia menya gusolve mahitia ma ciana ute kuruta kimugambo ta kia nyamu ino menya ati manyonaga makamenya mom is always quarreling, mom is always fighting, mom is always mom don't be a fighter. I mundu wa kuonekaga tuhingo ciothe ciana ukona ciathi tukoge ciana gukuhe gitio na tigitio ni kumaka tondu nduri undu mwega umaga kanuaga wanakuogopa pampa yo na no me thukuru ni hinge me muciime holiday show tia gutinda ukiruma mwari guo mbere ya ciana ciake ona narumwo ni kimundu mugi wathire kurogotania ciana na kou ona ndirona ta wena ihu ringi. No. I don't think that one will help in the family. Na ngwire undu umwe ma Ngai ugo datithia ri mundu ajikiria ngiri ma Ngai akurathime George Totia. No George ria witu wa US. George Totia. George kio tari namba. We uru akwa karidi. Wakaridi wi muhara mwingi. George Totia, thank you. Kwaja mtiri. Wow. George Totia salimike sana. Na Paulo kulia oero. No dinamenya no cio. Kege. Wakaridi. Ngwira kaundu kamwe. Tia kuya muturire tugutura guku. No. Wakaridi bitu ndugutura thi. Asama. Muthuri uyu uratuthikiriria ri we muthe ndugutura thi. Tiga kugia andu. Tiga utuika thina. Hari mundu. Maandiko ma Ngai thiini wa Ayubu onakorwo gukwirite ndirathoma Bible mothe. Ndenda gutara andu.
no maandiko ma Ngai thĩinĩ wa Ayubu 14 mwari wa mbere mũndũ mũciari na mũndũ mũkari aikaraga matukũ manini maihũrĩte mĩtangĩko ũcoke we nawe ũtuĩke thĩna harĩ ciana ũtuĩke thĩna harĩ mũthuri ũtuĩke thĩna harĩ arĩa mũrutithanagia wĩra nao nĩ ũndũ ũmwe witũ ũngenagia mũno gũkũ Inoro gũtirĩ mũndũ thĩna wa ũrĩa ũngĩ ona ũrĩa wenda gwĩtua old guard akona tarĩ we mwene gũkũ amũkagwo nĩ andũ othe agakora eika ndorenda gwĩtua old guard tondũ nĩwe atĩandĩkĩtwo mbere yaku iria eto kamode tikandĩkirwo nĩenda kuonia kamode ti mũndũ nĩenda kuonia gĩkonyore witũ ti mũndũ nĩenda kuonia kamũndũ gaka goka tũkiumaga njomo agakĩhara nĩenda gũkuonia ti mũndũ atĩ we rĩu nĩwe mũndũ mũno so nĩ ũtuĩkire mũrigo kũrĩ mũndũ ũcio don't be a burden to anybody na gũtirĩ kĩndũ nyendete thank you Eunice Kamau nĩ ahengiri thank you kengwĩre wakarĩndĩ ta tuĩka gĩkeno harĩa hothe wathiĩ harĩ ũndũ mami anjĩrire kuria harĩa hothe wathiĩ-rĩ ũkahatiga hehega gũkĩra ũrĩa wahakora nĩ mami wanjĩrire ũguo niĩ harĩa hothe ndathiĩ niĩ ndigaga hehega gũkĩra ũrĩa wahakora gũkĩra ũrĩa ndahako na ndiaragia mũno niona na ahunjia othe mathikĩrĩrie niona ũgĩkahe chance ya kwaria kĩũndũ-inĩ kĩrĩa wĩnakĩo tiga gwĩcia andũ occupy no gũcainithia ati ndacainithia kĩ wagarĩndĩ smart very smart you have a very beautiful suit andũ kũnjĩrĩte nĩ ngũkwĩrĩte waingĩra nĩ haritanera mũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ you're very smart kaunda na nĩ designer atĩrĩrĩ very nice ngĩgũra thuti ĩno tũrarĩ nawe tũrarĩ nawe wĩkĩte thuti ta ya William no shut up tũrarĩ nawe na Kenya One Asha one njerũ athikĩrĩria kwa harĩa hothe mũrĩ ĩrai wa Karĩndĩ atige kũnyanya nĩwe kũnyanywo nĩkĩ wa Karĩndĩ can you pamper me and I pamper you tondũ wĩra nona mũkĩrithania wĩra na andũ pamper your colleagues nginya tawe ũguo tena namba yaku kuria namba yako 0723 90 5852 nĩ mũndũ ũretia keheane rĩngĩ 0723 90 5852 Paul Kuria Waweru we agĩtia furashi tiga kũhũra tia furashi manukusi twĩrĩrĩ twĩ haha gũpampa na nĩ family yothe o mũndũ agapampa ũrĩa ũngĩ nĩũĩ Jesu nĩgetha aciarwo-rĩ no ithe nĩ kwenda endaga kũũra Joseph endaga kũũra akĩrwo nĩ mũraika cokia bagi ĩyo tigai kũhũra thimũ ikiai kĩrĩa mũraikia haya mwathani kaje ndĩmĩigĩrĩre kĩrĩkanĩro-inĩ tiga kũgamba tiga kũũra ihu rĩrĩa narĩo-rĩ nĩ rĩa Roho Mũtheru wathiĩ kũ mũthuri wathiĩ kũ tondũ nĩwekĩra nguo bagi-rĩ wathiĩ kũ ũramũtiga ũthiĩ kũ can you stop acoka-rĩ ndamenyaga ũrĩa ũraciarwo-rĩ akamũtua billionaire rĩu nĩ Jesu na amũtue tourist mũthikĩtie kũhũra thimũ nĩarabaya lose concentration tondũ nĩũĩ Jesu aciarwo-rĩ nĩũĩ mathire kũ kũrĩa Juthubu
ethere mara atathiĩte mathire Egypt na nĩ Jesu watumathie ekire Jesu watumathie ikorwo mũraika ndamũnyitire nĩgetha apampe mũka nĩ kũra angĩorire na tige mũka angĩatũrire kũu angĩatũrire hau na rada acambĩtie mĩrĩ guothe na ngurumara na baithi wakaridi let's not disguise but let's pamper one another najiria thikĩrĩrio thĩ inoro pamper one another yeah muthuri pampa mutumia wa na tokinya ukora mabesa maingĩ kuci tiguo na hatire handũ mbeca irokĩra wakarĩndĩ ũno mutumia angĩthuri ũtukũ oya magũrũ oya mĩrengeti na magũrũ kuna gũpampa gũithia na ũkĩgũithia mĩrengeti na magũrũ woe na mbere rĩera nĩ rĩaka atĩa tondũ rĩrĩ korwo nĩ mũhũtu rĩ no eke ũũ asama ngaida ngĩkũ handũ ha kũmũruma ũramũruma waki kĩmwĩraga kĩmwaka ũkũrĩte mbĩa oya mũrengeti na magũrũ mũndũ oya mũrengeti na magũrũ ũgĩikũrũkia magũrũ-inĩ rĩ ũkoya na moko na gũkũ kĩhera gĩgeka atĩa ĩkauma ũkaga gũcaboketera kũu na wĩ mũtumia rĩ pamper your man nonake with your body with your body tia kwa icori na makuo mahana mwarĩ wa nyina na ngoma let your man feel you wewe by the way ni ona mũtegwĩka maũndũ marĩa mekagwo ma kĩmwĩrĩ ũrĩrĩ kũnyita mũtumia waku ũguo ũmũrehe gĩthũri-inĩ gĩaku kana ũramũnyita akororereire na thutha kana nĩ na mbere ũkũrĩa ũramũnyitĩra nĩ harĩ exchange tareke gũthomithie kaũndũ ũtarĩ wathomithio nĩ mũndũ nĩkĩ gĩtũmaga mwana aciarwo anengerwo nyina ndagĩka ĩyo nona first touch ĩyo ya mwana kũigĩrĩrwo gĩthũri-inĩ kĩa nyina ĩcommunicataga ĩti itherũ nĩwe ũyũ nona ĩti itherũ nĩwe ũranguĩte mĩeri 9 no harĩa ndakaragĩra rĩ na nĩ ndakaraga atĩ mwana aciarwo rĩ eragwo na wa thikũ ĩmwe araikarĩte nda mĩeri 9 mũrate mĩeri ĩyo nĩkĩ tondũ ndakoretwo na thĩ arĩ thĩinĩ arĩ muoyo mĩeri ĩyo agĩrĩirwo nĩ atarĩrwo mĩeri ĩyo mĩaka-inĩ yake so tuge mwana aciaragwo na mĩeri 9 mwana aciaragwo na mĩeri 9 tũkorwo tũrĩ akũrũgũkĩra ũrĩa tũĩ tarĩ ũyũ ũkĩrĩ cũcũ mũkũrũ mũno Mankush kĩrĩa njĩkĩte nĩ gũgũtĩa no ti gũgwĩtigĩra akinya handũ njikie kiugo atĩ Ngai arathime mũndũ ũrĩa wothe aranjikĩria kĩrĩma Ngai rũciũ-rũcinĩ tũkĩrĩkia twĩna ndagĩka ta 40 ũguo niĩ rũciũ-rũcinĩ no njage gũthiĩ kanitha nambe ũkinye kĩrĩa atĩ wakare ndĩhe Kush pole tagwo mũthũie kũndũ gwĩtagwo rwa Nyambo thengio mũthũie witũ my brother agũthwo nĩ rori hau kĩrĩa no ndũĩ my brother nake no wageria okay ithĩka na ũngeithĩrie man Kush no mwe pole yakwa twaria kũhona kwa naihenya harĩ bro yake etagwo Bao wa Kĩirũ kũndũ gwĩtagwo Marara ndirenda aca nĩ njega ndirenda pole my brother ti mũkuo ato nĩ my brother ũrĩa mũnini thibitarĩ na ndigathi kanitha rũciũ mũndũ ũreciragia nĩ ekũnyona rũciũ ndakanyona ngũkĩra rũcinĩ tene njikũrũkĩte Naivasha. It's gonna be all right. By the way, no nyume haha twarĩkia wĩra niĩ thi Naivasha. Nĩwageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Walanet. Ndikwenda ngeithi. Nĩwageithio nĩ Njenga OCPD. Ndikwenda ngeithi nĩ maraigua thĩna ũrĩa ndĩ naguo. Nĩ sawa.
Wakigire uja ni mucina wa Qmist. Pampami. Ana wesiele. No esto hura. Pampami. Bana kushana githoma na tuthomithia kiega muno. Wakaridi. Pampering each other. Pamper one another. Na tauga ti mafesa te maratuma ukona pampering bana. Maki. Iori. Ndathire ngigura gikothi kia ngurwe. Kilo imwe. Ngiuka nakio nyumba. Ngira riwa weru. Baba. Come here, ndimwetaga big man. Big man. Come here, I show how to cook garango. Akijulia, what is garango? Iyo gacoi. Na gacoi between. Netulera mai. Jambo saa. Ni muthurio ndimwende. Thank you for pampering us. Pamper us? Geithia muthikiria wakwa nyua kuigwe. Mugeithie? Ndendageithia andu akuria gundu gwitagwo. Gwitu ni Somo? Ateko? Somo. Tugicomoke. Somo Gatanga. Andu Somo matikigeithike muno. Yes. Ni andu aku. And by the way, Gacohi, ni umenyaga we ni ukoragwo na ngai munene muno. Thengio ni ngai. Yes. Tanu no ugo wakiro ugo aturehera mai. Dampampa. Wote go rogo pampana. Yake mo pampa. Yes. Yeah. Gacohi. Yes. Once you know how to pamper your partner. Yes. Taru muthoni wakwa. Muthoni waku. Yes. Yeah. Nuona. Taru githe dutindaga haha. Tia guthio kumuria he mundu gukige guku reiterari kutuku. No. Yeah. That's nuona kiuria kiu. Gitira pampa mutumio. Asa nikia haragania muci ucio. Wagiru ni wekinya rucini ukamuria baby ni mwarara wega. Just that. That's a word of pampering her mind. Yes. No tigotinda ugiciria atiriri. Mena ku arari utuku mugimari niki marekaga na niki areka. Yes. Hawatire go pampa. Ndaire inoro. Ugikati. Mena. Gacui. Ona hare utakihota gutorora uri turoraga. Ona mai ta maya waigirira na guku thutha nginya ndiramona. Atina ni warehera. Na ruwe ni agirwo ni ku pampani. Yes. Kana ni pampering ni ya mwena omwe. Yes. Pampering ni miene both parties. Must pamper one another. Na to nginya ngoro na mbia. Gacohi. Mbeca irokira ku. Thiini wa pampering. Yeah. Ni Gacohi ngurite na thina muingi. Koguo ingiuka na gathwiti ndimuhe. Ta uria nguhe wa karedio. Ina ni go pampo mao. Koguo riu. Thank you. Nda pampa na ni akena. To nginya njuke na gikuo kia. Riu naka wa karedio ane. Asa nige. No hothera ciringi 5. Yes. Na ndakena. Yes. You know what? Just something very simple. Ndenda kwira andu aitu atiriri. Nuona nene ari twi nao. Aria marera na ati ndigwitigiraga. Na ndingikumakira. Tigana nacio. Reke mathakire iria yo. Cio merigi yao. Au merigi yao. Na ku iguru. No ithu andu aya nini ri. Nuona taruga Gacohi. Yes. Kwina terere. Yeni ukimerete ni mbura. Kwina mirio. Yes. Dutukanie mirio. Terere. Mahuti ma waru. Maboco. Takimira muthuri tu irio. Oguo hatire kiwango. Nothing. Kia mundu hari ari kibesa kuga. Digo pampa mundu wakwa tondu ni ndikinyete na guku iguru. Ndikuhota kumugurira ngari, ndikuhota kumugurira. Ngari cia guthie ku. Iria twi nacio na mundu ndarakoma. To nyingi ni cia runi. Taru ri. Taru Gacohi ri. Tondu maguta ni maraga ri. Ndeciri nä ndä kä må ithikiri no ngatara kå hå muithikiri Ora twanyonyera guo kanyonyera gacoka ukarugira. Hore muithikiri tanga. Njuke inoro. Urore tulima turia ngwambata. Kwanja gaka riu ka. Nona gaka eta kwate akacira gaka. Dennis Sprit. Yeah. Gacohi. Ndathi gucereria u. Owe. Kai mutumia atangiona uria muthuri wake ahangaga. Nigetha mucereria. Amopampe. Kai muthuri atangiona uria mukahangaga. Nigetha mucereria.
niki kiratuma tuone negativities umaina hujamuri atumatumbo mucoke niki kiratuma nyone tokinya muthime kaweria minene ya gwikatia nikawe minene mukao cio munene ri nducenjia urehe gwaku nyumba koguo no thie taru ni ndi wa mathara we hau rugongo tondu gwitu ni somo mathara uti hau gatura koguo no thie hau ha mathara u ni kuria roria na mwaingira ono nge muingirie hau ri oragia Ngai guku mundu ariaga ki anywe kombe gya thubu aca ukamwira waita nangero mandathi 5 ndagiuga ca kuria rimwe no herwo mau tondu tutu wi mwana ndunyitagia ngotho ngotho ri ni kindu gekiragwo haha gicoka-ini kamnyamu na imundu iria riu ciariaga muno ri ni kanyitaga no mundu wina ciana ri gatianyitaga ni kagwo tondu mundu wina ciana ri ni akaga atia ni ikagia kindu mondo yake nini ndi mondo ya nyama nini ndi mondo ya nyama ya rua okay no taru turare safari rari na Ivasha ni kuhia nyama hadino waikia mondo kilo emwe ekahihio wega ngameikia mondo na mondo yako ni rikahiu tika nona nake mutumia ri ni arehagira ciana marigo arumite yembe arumite to arumire uguo aririkana netigire mwana muci arikia ki muhuko tondu arenda kupampa ki mwana ucio wake nake mundurume wothe ratuthikiriria ri handu ha kunyua mbeca ciothe ri mere pampa yara mapampa gona marona rugu pampo ko gutikinyanirite uri urapampa na ri ndagakue ngoro urapampa mundu urapampa rugu kuni kwa ndehe kaba togia gikaro muci ai wezi ahedo nderegete rekenie nyambe njoke na hau abotige undu uria mucongi muno ri ni ungigathi utukirirwo handu wire mutumia waku murare uthi nyumba ciageria gukonetio no Naigane como pampora ara togo keino mona mea kuko gari horo wa pamparing ri urora pampu ri nake appreciate ku pampu ogwa ra pampu situation yo na one haria mukiri na gacoe ngwire undu umwe nuona andu othe mathikiriirie na maratuthikiriria tegi mahikirie virgin aya okay Thank you, Gasohe. Thank you. Na brother yake ni kuhona. He'll be well. Ngai makimari. Ngai na hinya ne. Kimari. You'll be well. You'll be well. You'll be well. Thank you muno. Thank you. Kenyabe njoke na hau. Thank you. Hau pointio ya mwisho thio kimeciragia. Sama. Kamenya ndatoraga weroine kundu kwaririo ainene kicinye kindu nie itari ndona ndiramionire twamenyana kweri mundu no akorire riko tinie ni gikuyu waigire natuire ndwirirwo satifungo ndukirirwo ngimira wira Yuragia mara ya mumanamo anga ni makurekeria daima jini tiga no maina wayangira ini tusemanirie akindeithia gukiria ngita netetie wa mboira ndani nekegwa ya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikiongo ya mborire mirongo
ndaciria ciari matũrathime. Shama, shama. Joel Mushebe, Global Events. Iratoire ngoma gangari-inĩ bedroom ndirameonaga. Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy. Ndaimagine tigano kamande inifesta tũronanire. Ngĩrĩa balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua. Ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa ngaro. Ngĩgũcema nginya ũkĩendeti tũgacemania twaranganie. Nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nĩkĩonguoya mbũrire 99 ngũracĩrie. Nĩkĩonguoya mbũrire 90 ndaciria ciari matũrathime. Dalia wanyina na tebe gaito. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mwana ti therũ nĩtwaikania. Makĩigĩrĩra gĩcambia igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithuki. Bahati no mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe. Na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane na ono meheme. Ndokanogete nĩ ũheaga poreciti nĩ ũndũ wa wĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira. Ndatukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia. Tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ baby nĩkuo indo ciumaga. Nĩkĩo nguoya mbũrire 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũrire 90 ndaciria ciari matũrathime. Waka waka Tagwo John D, John de Matthew, kana ithe wa Shiko. Rwĩtagwo nĩkĩo ngũkũracĩria thaa ithano mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 24 na thaa ndĩambĩrĩria gũtigia bado. Wewe mwena wa 22989 asante sana. Na msalimiwa na Jackie Mahambo. Wagaithio ni Sir James. Sir James ni my son. Ona ni wagaithio ni mweto Jodax Mutaboine. By the way Sir James aikiria aca wako. Oh. Garire. Wow. Na nida manyitanirio iki. Seriously? Sir James na mutumia Mama Boys. Mweta Mama Boys. Muthuri mwega muno. Na kĩraithio nĩ magithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũthuri Tikoige wa Ndũũ. Na we no ageithio muno nĩ mũthuri wa my sister. Thank you. No anyita. Mũthuri wa my sister. Ageithia kĩhiki kĩu. Ndageithĩka nĩsalimika sana. No ageithio nĩ kairĩtu kagege kũrĩa girigiri. Nega salonist. Wow. Kajira kũgeithie muno. Thank you. Muno. Thank you. Na wakarĩrĩ ndeciria atĩrĩrĩ. Ndauma haha ndĩrathiĩ na Ivesha thibitarĩ. Tondũ nderwo my brother. Rĩu ndĩraria. Ate?
Ndararia. Ya guthirwo mutwe. Dio kira. Accept it. What can I do? What can you do? You don't know adora nathari. Gwikatia. Will you change that? Will you change it? No, no adora natha daciho itari na maguru. I don't like that. Pamper me. Go pampe. And Krishna ndaika mirongo ire ithiete muno. But your brother will be all right, eh? Yeah, no ageithie muno ni Nancy wa Kahea. Nancy Kahea. Ageithike sana. Ni akugeithia muno na mena muthuri wake Kahea. Na by the way kairitu ka Nancy ri. Kahea ri. Karanjirire anko. No nyine rwimbo rwa Shiro. In my own way. Oh. Ndakera babe. Go ahead. Go ahead. Karwandikite. Wow. That's nice. Shiro rukuruto. Shiro ni rwakwa. No rukuruto na njire na version niege. Na version niege mwana ucio. Uramuma rwaki. Uramuma rugutu. Ruradeithia naki. Tiga no kuga no wahura Shiro hari ari. Ukamenyeka hutia muru ni ekatia. Ya biri. Ya kinya. Ciana ndiraciuma ciake. Ni mathie maringe version. Just go and do it. Na mundu wothe urathikiriria ukwenda kuina rwimbo rwakwa bora ni wanjira mukinyi ohoro bora ni wanjira bora ni wanjira bora unjire no anyita bora unjire ni uraina taigwatere Mankush wangu akifika nyumbani juu sina watoto na akona bibi mwingine akikam ananiita mbwa. Mankush, tell me what to do. Ucio ni muthuri karuma muka. No, atiriri. Mutumio ongi na mutumio ndaragia ciana. Mutumio ucio ni ndari maguru. Au magare. Ndukihutire maguru. Uthece. Andu athomete wa karindi. Ati uria wetirwo ari ngombori. Aikare ari ngombo. No angiona gacira gagutheca. Ngai wakaririke aure. Ni haha kiria hagupampana handu hothio gapampe mutumia waku rathie kumuruma tondu we no ngina kunja. Mutumia umbwaniki. Imagine. Kush, tutaongea kama tuko nea. Sahi niko mgonjwa, niko na madawa na kunywa. Sina food, nikimwambia ananiambia si ukufe. No. Tuthikagirerio nyando ngurani aigi amithemba mingi kabisa akarindi na ni wageithio ni Jesse kundu gwitagwo Jimmy wa Jesse mayera ni akugeithia muno ndakena atiriri tuthikagirerio nyando mithemba mingi akarindi no akarindi gwira atiriri na ni wendetwo muno Karatina gathumbi kahuthia ate karako Karatina niwendetwo muno mwena wa Karatina ni andu a Karatina ngutura ndimendete ni Karatina ndahunjagia kiwanja gitagwo Pakoni Ground na keihuraga na nuririkana hindi ria ikamba-ini kwaritwo ngui ni twana andu a Karatina mahiriirio rori ngima umatwarire nikimaraja ni makwendete na ngithie nginya na kou Makueni ngithie ngitwara irio icio andu a Karatina Ngai uria wonaga hitho angiro marathima. John wangu arauga you are his mentor. Oh my God. Ati wako kwa ndoa ndio wameingia kwa ndoa. Thank you for your mentorship. Tathomera riri ni gukorwo mundu uria wari ngombo tathomera riri so he mundu utambeto wa kihiko Mankush he mundu utambeirwo kihiko acha ti andu othe mombeirwo kihiko ati utirega huo nganganite na kirani kiregire yaki tathomera 1 Corinthians chapter 7 ri uthomere verse 22 1 Corinthians 7 verse 22 Akorintho wa mbere itigo no hau mugwanja muhari wa 22 aroigatia ni gukorwo mundu uria wari ngombo hindi iria etirwo atuike wa mwathani atuikite mundu wa mwathani utari ngombo ningi no taguo uria utari ngombo hindi iria etirwo atuikite kana atuikite ngombo ya Kristo. Come on, lehe Biblia yo uguo
That's all. I'm not a slave. Need the slave. Yare makiura roga hii. Wakarede need gobo. Ai. Na ni wakarede gutiro ndungindua gobo. Umwe. Nyonia ni uriku. Manku shana ndo ici maratuthikiria no nyugunyugu me nyumba. Ciaki. No kana ndanaria ona ndanaria. Ungigwa nduraiganira ri. Ungigwa nduraiganira ri. Kura. Tukianjiriria program ngwiriria atiriri. Ni hikagia mutumia wakwa. Ona nyo barire. O muthenya. Ona na ja. Nona. Tondu mutumia wakwa ri. Ndamwikitie wa miaka 18. Nĩ no 50 something. Tika nona. Mukurus. Na mutumia ũcio nĩ mũkũrũ. Nake ahikagira every day. Nake akuhikirie we na miaka igana. 21. Aha, so nawe tiwe ucio wari wa 21. Ni muthuri we na miaka 64. No, na ni gutiga muhara ucio wina guo. Ndina miaka 64 yao. Makariru nyariraga niki. No ngurumithie kuria cirika. Asama ndũgetikire ndũkamere manume. No meraga makanuma biũ majira acha ujinga. I started listening to Mankush way back in primary. He has always made me make the right choices in my youth. Wonderful! I am 24 years old. Wonderful! Wow. Wonderful! Yeah. No igwe mwana ucio ni arona na ari undu njugaga. Yes. Hari undu njugaga. 24. Yeah. Na nyemutaithĩtie agĩtua matua make. Na reke njĩre andũ othe arĩa marathikĩrĩria. Niĩ ũngĩkanywa niĩ ndathire kuruta ĩtagwo atĩa ĩno ya Safaricom. No statement. He mũndũ ndĩrarĩhĩte tũbeca. Akajia ai wĩna mwana waikirie. Ngamwĩra reke nĩngakwĩra rũciũ. Ona ndirona ta ndaikirie. No. Ndĩrathiĩ ndĩragĩra statement. Statement ingĩthoma statement rĩ ndĩrarĩ wa Ngigĩ. Hakimu warĩ dieta. Hakimu warĩ dieta. Nĩho ndĩrarĩ. Njikarĩire hau. Ngĩthoma statement iyo rĩ mwanake arangora. Ananjĩra mimi si Mkikuyu. Ima. Lakini napenda masomo yako kwa Churchill. Zikanona. Napenda masomo yako kwa Churchill. Ile unatusomesaga Churchill. Kwa sababu hao wengine wakichekesha wewe unafundishaga. Aragurira igana. Iri. Crest na kiria. Ni ndanyure Crest. Na kiaranywa. Kimwari dieta ri. Aranywa no Stony. Nyogo ni andu akurudia ndamenya niki. Wakarĩrĩ Ngai ũkona muoyo watigara. Nĩtangawithi. Mũndũ anakinya 60 etagio Gastone. Ngai ndawe koguo na my brother nĩgũthirwo nĩ ngari. Ngai ndakandunya my brother. Na ngathikĩrĩria kwa thengiũ mũno. Wakarĩ tau he mũndũ wa ciringi 2. Baka nĩ njega. Nĩ njega. Nĩ ciringi 2 tu. Nĩ njega. Ndikanona. Na nĩ nyendete andũ aitũ mũno mũndũ ũrĩa manyitanagĩra na njĩre mũndũ wothe na njĩre Kamau neti ndagĩtarĩ tondũ tũrũ aretua ndarathikĩrĩria na Njenga OCPD Njenga OCPD nĩ mũgũri no ti mũheani Njenga OCPD ringa kĩama tondu ma ndorete Naivasha my brother na guikara kundu itaramenya na igikora ti kwega kuga nake Nairobi gwika atia niguo twaimire kimwe na tikieya
No really. I have to take care of him. What else can I do? Nothing much, man, Kush. Macoka wona muthikiriria wakwa atuthikiriirie uguo. Aru nie gikwira uria ukupampa muthuri waku na mutumia waku. Na we ndurampampa. Tani pampe ya namba yakwa neno. Namba yakwa neno. 0723 90 58 52. Bas. Troka kuga bye rore we tukurekereria. Ndirauma na ndiriuma Jomoka. Na ndio ndwacoe kuniharakisha. Tia kuhura thimu nawe tiga urimu. Kia kile reki. Ndakwa ndiriuma Jomo oka. Nigetha ndimwire atiriri Jomo pampa pesh. Nake pesh apampe Jomo. Wewe ni two-way. It's two-way. Yes. It's two-way. Tokinya mutumia ko ni oraheo. Atiri vata wa mutumia kwira ciana. Ate ithe. Ate vava wanyu thuru ria kathinira mionia na mai. You can't do that. Mau ni maundu manyu. No. Ira muthuri. Muthuri. Ndona huthira karathi karia kahoiti wega wihurire no. Ndiehura maciana na ure maku. Hatiri vata wa kwira ciana rucini. Joki. Toka ujoithie kondo gitwa ni kethogu arairia githuma. It's not bad. It's bad. Tono muthuri ndeima na uru. Ni korwa tarotire arugamire andu agithugu. Kana yakira kidogo nyamu ino. Nona. Ona mutumia the same. Na undu uria ungi muru muno wa karindi. Never body shame. Mutumia kana muthuri wako kana ciana. Never body shame. Ni uru muno kwira mutumia waku. Ubawathi kanitha. No hana tokuweza flat screen. Na guko. Na nyujuri. Ona ikarire thia tana niara. Acoka amwira ni uguo. Oraga esteem yake. Don't kill. Na kiu gikio kiuma kiugo gako kia mwisho. Esteem weo. Don't kill your partner's self-esteem. Na cigo ni ciganite imunina niema. Kana imuturie muoyo. Tuona muthuri waku ena mataruge kai korwo nderu ni mbia. Guko tugia tokire tene. Troka kuga horo muthikiriria. Atheci go irio na partner waku no imunine kana imuturie. Completely. Pamper your partner and your children with your words. Ile ciugo cia mwihoko. He ciugo ciana ciaku ciugo cia mwihoko. Tuma wira wana ukuria. Kia gutindokira mwana to ni agwa kigerio te hana nyina. Na kuno ukuria ndu ndungi weciragia. Mwire mam ndukamake. Sikona pia. Wagwa thukuru no ndonago guko gwakwa. Guku nikuo kwanyu. Tawakana wa pampa mwana ucio. You might be better than the. Tondu kumenya ngui ni amagego maigana. Tono wauga ni amagego 14. Atiriwe we ng'ombe. Magego ma ngui. No ria muturira waku ri. Marokanira. Nowhere. I think Wakarindi is high time we change our way of talking and our way of thinking. Mwana ucio athie kiongo giake ki held high. Yeah. Tondu nyerwo ni ithe, don't worry. Ni ithe ndukamake. Wagwa thukuru no ndu na gwakwa. Guku gwakwa, you are my daughter, you are my son. And you're a hero. Pampa. Cionake ni mutumia. Cionake ni mutumia. Ndukamwire wira waku no kuiga biacara ikigwaga nduri undu hotaga we. Turorete hĩndĩ ya campaign. Atumia githima tiguthi kuina. Wega. Maheagwo muthumu gate na soda. Ndugakira tene. Mwake ono mukera tene. Aria muonete. Akino wakwa mwirire Ngai mukarĩrĩra kĩoro. Ukimuruma. Umathie makaithaga gacagua nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara.
Aikio hafai. Inai. Atumia. Nena uthie mundu ndaragiria ine. Atumia rekera rinne kidogo. Tena t-shirt. Ciaka fakamogo. Ni ndienda siasa mundu. Ni nyerete wira wa Ngai. Na muranga no yatu, Na kwenda nyina wira wako. Nyona mundu ni ungenu mari. Ona mundu unginjura akire kuno hono a family. Riu ni uigua ndi nako. Acha tukoragwo na ruo. Mimi niko kadi na niko top shot na nimeficha white. Ni mbaya. Ni mwecheche. Ni mbaya. Una udiambolo. Down the way where the nights are gay and the sun shines gaily on the mountain top, I took the trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Sounds of laughter everywhere, and the dancing girls swing to and fro. I must declare my heart is there, though I've been from Maine to Mexico. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Down at the market you can hear ladies cry out while on their heads they bear. Ackee rice, saltfish are nice, and the rum is good any time of year. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Etagwo Jamaica. Yeah. Nyendete muno. Etagwo Amanda. Erwa Don Williams. Wendete. Waigua Jamaican farewell, waigua music country, By the way, I'm a countryman. Oh, you do? You love country music? You know my bedroom theater? No. Ikoragwo na nyamu USB ta inya. Cia country music? Niĩ ngomaga country music ĩkĩina. Wow. Cigũcuthaga? Very nice. Very beautiful music. Rwĩmbo rũu twagũthakĩra rwa Jamaica farewell rĩ nĩ ruo rwarĩ favorite song ya baba. Oh, yeah. It was his favorite song. Twandĩka ta 10 ũguo na ithano itigarĩte. Ikorwo ikĩhanda. Ũtakĩthakĩra Amanda tu. Gũthakĩra Amanda, Njigue wega. Okay. Twenathikĩrĩria ko. Ndigagũkararia. I've held it all in. Lord knows I've tried. It's an awful awakening in a country boy's life, to look in the mirror in total surprise at the hair on your shoulders and the age in your eyes. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife.
There's a measure of people don't understand the pleasures of life in a hillbilly band. I got my first guitar when I was 14. Now I'm proud and 30, I'm still wearing jeans. Amanda, the light of my life. Fate should have made you a gentleman's wife. Amanda, light of my life. Fate should have made you a gentleman's wife. Amanda, light of my life. Fate should have made you a gentleman's wife. Amanda, light of I got my first guitar when I was 14. Now I'm crying 30, still wearing jeans. Asiana wathikire igwete wega atia twamunengera nyimbo igire cia country back to back. Back to back. Mjuri maigwa mzuri tena sana. No ndira kuria atiriri. Na muthuri wetagwo umucina wa Q-Mist. Ona kenirete country music so much. Oh, that's great. That's great. That's great. Mucina wa Q-Mist ni namba yakwa atakoragwo. Mucina nyore namba ya Mankush kana gotomire. Mankush ntumagare. Zikimagara tu Jomo. Jomo tokete. Zikiera mitambo-ini Jomo. No agethio ni Helen Magnicius. Helen. Ona John Waka Hedimeni, Jackie Mahambo asante sana. Thank you very much. Mundu wetagwo Nancy, Olivia Kefa, Martha Yosoko Mjinga. Thank you so much Baba Njao asante sana. Ona Esther Karaja wa Riro gwa Kairota Binjeri asante. Ashionia mwe are maratuthikiriria na ingi muno. That's great. Tutigota kumatabura othe na konyo tuthikiria muthikiriria kuma thaa 4 na nginya thaa ici uri ona ithui asante sana. Dauma ha ndathi Naivasha. Oh yeah. Arikorora my brother. Tondu riu ngugika ati. Na nitwaciranirwo. Na ningwenda gucokeria mundu wothe wadumira ciringi yake. Tondu igiaga ciringi kindu 18. Nijega by the way. Ciringi 18 nijega. George Totia gutumira. Oh. George Totia. Na mundu gwitagwo ritwa tari aku gwitagwo Paul Kuria Waweru. Ko. Ndirathie ndimuhete record icio ciothe. Kai atiriri mundu uyu. Atiriri mundu uyu niki turanagia. Ona kamuraneti no agurire kibuyu. No ndagihe tari. Agirira kimzinga. Ngurire mzinga. No thaici. Raigwa gikuyu. Ashi kaka jire kuma Nyandarua. Salimia my mentor Mankush. Asante sana. Very good. Umwambie napenda vile na ni guide vile na kaanga. Na kebro yake tunamwambia kuikrika. Pampa your name, pampa your partner. Pampa your partner. Yep. Whether you're a lady or you're just pamper your partner. Pamper your partner. How neoki. Pamper. Na ndukaigue thina kumupampa. Ndungiatoka. Aigua. Paul Motweria Kinoro Catholic Parish. Hiwa Karinian Mankush. This show has been a true star that always shine and gives light to marriage. Oh my God. Wow. I really thank God for that. Tumagare baba. Akwera tiri diguma. Weda kuma Jomo atokete. Tondu riri ndigitiga studio ikimore. No yarume ni mathuire moto kibege. Pero rwari. Rwashira wakara.
Wibota ruru ni rwa makinya wainia ndinawe ni witanira arume matienda mwatuke vega. Tingetiga ni ndigetiga studio ikibege. Jomwata roka. Mena jopalel. Moto kifege ne? Moto open. Moto kipege. Kenya muhoro. Yo gadi ko Saitani. Saitani ndari kwake. Iswaine. Iswaine ya mwaki. No ruboru gwikirita Tony Young. Tony Young nikege ko. Tony Young iyo ri. Aire 10,000. Oh. Wacha. Ajerie dadi. Weko. Adetoro. Okira. Agamwa Tony. Modo agenyia besa nyia geikeno. Akejira. Take gwikirie 10,000. Ngemwara ekoguo. Magai kahika gake 10,000. Wow. Ni ndacokerie gaika. Reke gwire wakarindi. Nĩ gwa kũheo ti kũingĩta gwa kũrorwo manyira. Rĩu Anthony Kamau ciringi 2. Ũrĩa nĩ kwagĩte gwa gũte. Ũrĩa nĩ kwagĩte gwa gũte. Kuma rĩrĩa ũikarĩte hau nĩ ũkũhete onake. Ona. Ĩnĩ nĩ ma ona. Florence Kimani ciringi 2. Ona kũnjĩra atĩa. Gilbert Justice 200. Ni nyendete ũũ. Ni Hillary Tomoti ciringi 200. Ikagohegwo mbeca ingĩ. Kando aitũ marĩega atĩa. Tũthiĩ Mankush rĩu. Ndigũthiĩ. Na ndoiga ndikuma gũkũ. Na Jeff harĩa hothe ũratũthikĩrĩria. Nĩ wakarĩ ndũrauga tũthiĩ tũtige studio ĩtarĩ mũndũ. Athikĩrĩria akwa. No mwende tũtige studio ĩtarĩ mũndũ. Jomo ndakinyĩte. Atari ithuĩ twehere. Nĩ karĩ gĩkĩ ndĩragĩra. Mũtumia nĩ mũkũrũ. Wagĩthiĩ Naivasha. Rĩu no ngũthiĩ ngacokia my brother Muhoya.
wamirekereirie thia gekihugaga ndauna kona rwesamu mukajwaku wa ciothe na ndainũka hwainĩ nĩ ũrenda mbeca ciaku igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Folme ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrũaru ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikararo tukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndateire mũtumia tũikaranagia nawe ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe horagia mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgĩetha ona indo cirĩ ciaku ndĩha thigino yakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndikoririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa Sanja Tony Young. Tony Young is my son. Rĩtagwo mbeca. Tony Young is my son. So mũthikĩrĩria Monday gayenda ntũgacemania ha mĩtambo-inĩ tũthirĩrĩke na mwĩtagwo Cecilia Wangari kutoka Embu mbere kabiti aketheke sana aketheke sana James Mwangi ona harĩ ũrĩ ketheka ketheka. Let's go daddy. Huh? Let's go. Yeah. Okay, athikĩrĩria kwa harĩa hothe mũrĩ ndamũcokeria ngatho. Thank you nĩ tondũ ũrĩa mũnyitanagĩra na ithuĩ. Niĩ rũciũ ngakorwo kanitha-inĩ wa Joy Center wakinya harĩa Matanet harĩa Kasarani ũikũrũka na bara ĩyo harĩa kĩanda ũthiĩ gũgũkũ ũrĩo nĩ ũkona kanitha witũ wa Joy Center. Wacoka warĩkia hau Come there. Ndarĩkia hau nĩ ngateng'era o Naivasha tondũ nĩ wangania gũthiĩ ũtukũ wanjĩra ndige gũthiĩ tondũ ndirĩ ndũgũthiĩ gũcenjia ngathi rũciũ na nĩ ngwenda kwĩra andũ othe amwenda andũ thank you very much nĩ tondũ ũrĩa mwatangĩra my brother Ngai amũrathime na mwĩke wega njoke ngeithie mũcemanio witũ twendete mũno wĩtagwo 6570 Ngai amũrathime na ngeithie SK no gakorwo kahĩ ka rũru tũgĩthiĩ gũtinia kĩande kĩa wacũcũ mwĩta wa Jojo kũrĩa Nyahururu SK no gakorwo kahĩ akoragio mwanake nĩ ũrorete mbũri wega baba
harĩ nguo aca baba nĩ harĩ ndĩa nĩ kĩihũ na kũu na ndũ na kĩ aca baba acoke heo ciĩga na gĩthũri na ngingo. Ndarĩkia ndarĩkia igakũrenge ndarĩkia wadakuria mũcemanio wa 6570 rĩ nĩ arata nĩ arata nĩ arata rika rĩa Gĩkũyũ rĩ 6570 andũ mena mĩaka kuma 65 nginya 70 rika rĩa Gĩkũyũ mona rĩu matharau maku nĩ mothũire between 65 years onanikio ni wakarinde urona ni gwetete tugaikara nawe andu tiga ria to ni Chris kore rumenye grupu ya athuri na meka kuma 65 nginya 70 miaka ko onuragie ikundi ya 65 70 inywe muranjirorera etagwo atia abotige etagwo atia Facebook na mukanjirorera kuria ni murona ta ndi hana uguo uyu aranjita YouTube ni murona ta hana uguo uko msemanagia na jenga usipindi izuri kale yako. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza. Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza. Dial star 770 hash na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Joyce Mama. Big Stamp Studio. Inoro's finest. DJ McGeorge Msapiri. Abatiga gothie soka na thutha twarie haria ndo tutanarinia dige koirania na tugitindania ona turaranie ukangwire kaundu dige koirania na tugitindania ona turaranie ukangwire kaundu mwendwa abatige gothie cia mariro koigwa ikiriruka no endo waku ratha makagoro oi no endo waku ratha makagoro Ilipwari Image Logistics Doira jatha tawenda toyo waku na ndikirenda wona abatithio hanini Doira danyaro netie na rohuho ongetha wendo toyo abatige guthie Doira danyaro netie na rohuho ongetha wendo toyo abatige guthie Mwendwa abatige guthie cia mariro koigwa ikiriruka no wendo waku ratha makagoro oi no wendo waku ratha makagoro Maina tu bros Inoro's finest. DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Une kinye twa haria ho ndera
ndũire nyinĩire ndacindumaine ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambatige gũthiĩ ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambatige gũthiĩ mwendwa ambatige gũthiĩ ciawa mariro kũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro ũri no wendo waku rathamaka ngoro ndaugire atĩ wenda nĩ ũrirũ no rĩu ngũmwĩra nĩ ũrimũ tondũ kũingĩra ngoro thĩinĩ wĩ hinya mũno ũkĩuma atĩ nĩwe tũcemanagia thĩno ngĩmũnyitanĩte Ngai na mata ngarĩ nĩ thoni na njono na ndigĩgũtiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndigĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Korea nyere mũndũ wa bata nĩnyũmagĩrĩria maingĩ anjetereirio gĩcenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩikuĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu DJ Mac George in the mix. Maheni marĩa ũhenagia nĩmenyaga no ngekirĩra ona kaba ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũkeragĩria baby no magoke turithia ngoro ndĩkarata kwa mathĩraga ndigane nawe no ngaremwo ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Shani wa Bashani Kai wagĩthana Imagine ũkĩhũrĩra thimũ mathaa maya rĩrĩa niĩ ngomete horerete we ũgathũkĩria mudi kaĩ wendaga atĩ ndangarie no ũtarĩ mũtwe mwega nĩ watuire na itua ndirĩ hĩndĩ ngamenya kiugo thayũ korwo wĩna kĩongo kana mũtwe mwega tarenga thimũ ĩyo thayũ wakwa kana ũharagania waruta hinyako wamenyaria mũico rĩa wanjĩkanirie ndũraga njorotagwo nĩ andũ hitiĩtagengie wa mũtĩrĩ nayo no wa mũtĩrĩ gwĩka ũru no wewe wa mũtĩrĩ original kamage nawe nĩ kũngucagia thakame ona tangi ingĩkũrĩmĩra ngũgethere na ngũnyuguta ikũmbĩ korwo wĩna kĩongo kana mũtwe mwega tarĩ
tarenga thimwe othayo wakotana uharagania waruta hinyako wamenya ria muico ria wanjikanirie ndoraga njorotago ni andu Wagi wa Augusta superstar sana moto Yona tandare sawange konde defo ya koyode kumbe wale duera utoria tuira nagia nani nane mawiki yango kyomonge korondo makagyo nini onago kamondo ndoe hinyo korago maindine korobe na kiongo kana mutwe mwega tarenga thimwe othayo wakotana uharagania waruta hinyako wamenya ria muico ria wanjikanirie ndoraga njorotago ni andu dama wa mobile spares Shuwa otoria shuwaga na nioria wenda atio wauna werorokanagia na ritwa riakwa ohana kenyioro kerutago gageta murithia thi no unyitereire romia thimu ngohe giki kia muico korwo wina kiongo kana mutwe mwega tarenga thimwe othayo wakotana uharagania waruta hinyako wamenya ria muico ria wanjikanirie DJ Mac George in the mix. Niragorera manda wakwa thimwe no ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende nigukorwo nethikagereria riria ngumwira undu na nianomboyagia nikio ndimwitikitie na ngamwioka nungikiona na ndimoingicanduka ndwire cira nigukorwo anana tu mumundore mundu mugi nungikiona na ndimoingicanduka ndwire cira nigukorwo anana tu mumundore mundu mugi Jomwanya Dilana Aposto Jomwanya Dilana Aposto Kakuma igoro ago kenyandaga kore na thina na gotare newe njiguago kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri ũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ ũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Ongegekoro yo tigo betagwo wendo nombe make muno nano nyandengero oyo naguo ndi naguo ngegitwatia tando nonge karirwo ni gukirota ndirarota kana iri ngoro nyumetwo ni ngoma iria cia wendo nongekiona tande moengecandoka nduire cira nigukorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ nongekiona tande moengecandoka nduire cira nigukorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ. Asante Wega, thank you so much. Aya, good one. Thank you so much mudugutu. Aya, DJ Mac George Msapiri. Na urumu na mudugutu wa karede wa deithi ni utorithia wega thino tafarira ya hutia mudu. Asante sana. How are you doing? Aya, Pastor Paul Kuria ni udeithagia muno makiria na namfurahigi by the way. Pastor Paul Kuria, wewe ni baba yangu. Wakarede wa deithi, wewe sio mama yangu, si mama yangu.
tondu gutiri undu nomwe undeithagia kundeithia thiini ya mataro ma muturire no mundu gwetwo Pastor Paul Kuria ni adeithagia muno na hajiraga watho na bemwe wa mundu wothe uhikanitie kana mundu wothe wina mutumia kana mutumia wothe wina muthuri ndukanaingire uriri utethambite wa joboko bas nandoka nikata tubirita bora itu ya kidu itu Rashuria officially yenda jamani tulikisonga nayo hadi tamati badala nakuja tuambiane welcome adhadita ikaitu dakika ni 15 Rashuria pastor kanitha lakini uma kanitha upastor kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wa kanitha kumaanisha cia ngoreciera iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini ĩtondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩ tunega tituke ngoro Jeswe na ke akike Ere menyire ni egotigarata Nyakaire Ngai na kigiriko Akimwira babeka kwenda gwaku Ngai baba liwika kwenda gwaku Ngai baba liwika kwenda gwaku twerekereirie harwe mwathani ĩkorwo kwenda na ithuĩ baba arĩkia kũrĩrĩra ithe na kĩgi hĩndĩ wanyarira ni makĩingĩra makĩmuoya mathiĩ makamũthite wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Jesũ mũndũ ndarĩ weya wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya we ndũrĩ wehia Ngai we mũtheru wa atheru baba na marĩkia kũmũhũra na iboko nĩguo mamũigĩrĩire mũtharaba agĩkua roretio Gologotha makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ no wanjũrũririo mũno baba ũgĩtuĩrwo mata ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe Jesũ atanakinya Gologotha atumia makĩmũrehera maĩ makĩmwĩra kunda maĩ mwathani mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra Kunda maĩ nĩamerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ korwo no manyarire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩwĩka atĩa kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ
Asante wega. Tuonie wega wako. Lagi muno kibudu gitu ithaka wa Jen. Muda tikadero ni thake ni mudu gitu posta Paul Kuria. Contrary likana maheni sikumbuki by the way. Posta Paul Kuria waja mko sikumbuki hiyo ngoma umeniambia nikuchezee. Nikire mutemo igo. Na ndite tukatidekana mirongo iri na igire ko kushakura tishini kwina mushini motu gino tona ne koneje mwanya thira. Igwa ya. Korono banyarire mutemo igo. Ashoe between. Na muda ajuria mudu gutu wa makohoko akiri ko ciamanu wa makohoko. Ko getha na kahinda katari coho ndithane nake ajurie kana ndimurie we uko wapi wewe. Agacokia ngatho nĩ ũndũ aikari othe a kũndũ gũgĩtwo Gĩthima. Aikari a Gĩthima nĩ kũnda gĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ nimefeel vizuri by the way. Kuma rĩa ndaciarirwo ndathiĩ gũtuĩka MC ũhiki wa Mũkũrinũ. Mahũra mũndũ gĩtwo Mwangi Mũthigari. Ayaya kuma kũrĩ tũrĩa Gĩthũngũri. Kajira akoro kule mwena wa Rungai. DJ witu omothe DJ witu atigia hani age kureho tindi kana masini ati abi kuhoraga masini ati riu wewe DJ ni hiri rohora machini rira awe wacha wewe usoifanya kitu kama hiyo tena igagikurira rero wathi gogona koraga riu ni hiri DJ rohora machini rira timukinyiri gogona kamuria ni ki munene tiriri ati nyamu ino ni ndaina wira hoi agane kwa mine no waro ritho ria MC bana ni itheru makiria we hugora gukaro ria DJ ukarigwo Ngai uyu niwe tugutindania nake abira ohora IZ ya mixer wende weka Kihuguro gwa hapa ohora nobu ya kanyamu gitagwo kanyamu ka DJ agaikia kanu ajira gaka gatikore jomu gaka niko gatunyitirire muoyo witu gaka kahora mwenye Mwangi gukututiiriho. Thank you so much Mwangi Muthigari, thank you so much. Na kesho tuko pamoja upande wa Comarox atu hamwe nawe adukano na kimudu kihano urege sawa ureke gikome. Abasi idhari ni nyabajitha karajitike kidogo kuya thimu yaku turane welcome ujire hare ho thukire wakamwira jitete kana jithete mundu gitwocia manu wa makoko. Hello, welcome inoro Mwanya vira oyo nadi kwenda kuigua koja kwa kuigua mundu gitwo te Michael Ndegwa ikiye waru aleketa batorani na andu aria tutarete iguana nao tondu mundu gitwo Michael Ndegwa ikiye waru ndimuiguaga he mitambo-ini gacoka kaigua gagiu ithaa ria mbere welcome twiro ni andu utari ndaiguana nao sawa tigagikurira ni tondu wakwa ni buru ndeto ni man kushe ni wa micro sijui ni anani ngoma kasabuni ni ureko ndwe hithite ugathii gweciria ati riu wathii hareragwo mucemi akorire mukungi athi kuguro kabura oi taega thabuni ndirabe onani niko ndiretha kasabuni wende weka muthuri murata kwa njirite ati jamu atumia ni ageria umuthi ndamahe nduhu tiri cia makohokoho atigokira thake nacio tuku we thini wa muturire waku nduri wekira nguo official gwita mundurume nduri wekira nguo official atawekiraga ma jeans hingo ciothe no mwegecana na mutumia waku tigagikurira ni tondu wakwa cia kinya thake ndagithii kwihugura uguo okahindi mutumia ku arahurutira bathi we niki mundu gacirete koda kuhura nguo ciaku bathi iriku ogethio kama igua hangongo very bad ni mbaya. Aya thimu ciako cia thikire woni
Idhali tolia mbele. Halo Inoro, jambo. Jamo. Oyo ni. Ocho joko na mkuti wa Mudoro. Ati Mudoro kwero ate. Gwetereire muno. Asante baba yangu. Rũrũ etote rũrũ ithaka. Rũrũ ithaka je nire weru bathe ini moto. Kane muti muigo tonde akigwo muti muigo kuu. Rũite gwatiriri. Ni turakuririra. Ni turakuririra. Kuririra, tunakulilia. Mwathani ni turakuririra. Reto mwathani ni turakuririra rumune na hindi ya Easter mwathani ko turakuririra mwathani ndule waigwa mwathani ndule waigwa turitwo ni hinya no turakuririra aikone mamwambire na ni muti muigo eithue miteme omo aiko mwathani Yesu Kristo abirwo mama atena rehia muti muigo eithue ikone ithue tena mehia kiodolita kasabuni. Halo Inoro, jambo. Ndio adhimu yako hiyo ni nani adhimu yako hiyo ni tutigiguana. Mwathani na DJ. Akemwera kudama mwathani. Mwathani thini turakuririra. Halo Inoro, jambo. Hello. Yes, mambo vipi? Uhana afya. Ucio gaigwa tare mundu gitu Lucy watu ana susu wendo. Ucio ni Lucy watu ana susu wendo. Maringie ujitari atiriri. Muhesh mtarajiwa. Emi tobe nino gamite kimite kia MCA. Yes. Kwa Magana Ward. Safi. Ita kiri mulene. Atiro kama giti yake? Atigiti yake? MCA. Cool. Wa Magana Ward. All the best. All the best. Yeah, thank you so much. Asante. Korono manyarire mutemo higo. Bas atiro tagaja na samani mudo to mudithise maguka digital akikuda kule mwana wake amutwira salimia waru aka Michael Degwa welcome Jomo ndani kwenye mitambo. Thank you so much. Sio ni atriri K Melvin MK Melvin gutali K Melvin konya hapa Mutara Nyeri tetu K Melvin niko kule mwana wa Charagita. Yes. Jamo, how are you? Uzini mudu kutu Kimaru, Sami the Cowboy. Thank you. Give up Jamo Mahinya. Kule mwana wa Gereti Factory. Mudu disema orolege. Ate tijaongea ukweli. Nani sasa mimi jiongea ukweli? Nimekosea wapi mie? Halo Inoro, jambo. Jambo. Halo Inoro. Yes. Nikutoka huku Murang'a. Murang'a kukwaje? Nimeshinda Murang'a by the way leo. Umeshinda wapi Murang'a? Mahali wetu Githima. Githima ni huko zaidi za wapi? Na huko zaidi za kina Kamano wa Kirere na huko hivyo nimepinda maraundi zingine muenda huko. Huko kwa Kamano wa Kirere huko? Si ndio hiyo. Sisi ni huko hii side ingine ya Kandara. Huko fiti tunakusikiza tumekujia sana Jomo. Asante sana baba yangu. Nimeshukuru sana kuongea na wewe. Thank you. Karibu, welcome. Thank you baba yangu. Asante sana. Thank you so much. Asante sana mdogo tu Danwandu tugati kumukule mwena wa Shamata. Ajirane je ni MCA mtarajiwa. Ajaja mwe mwega Draco na YouTube live. Atena we smart by the way. Kati dai kona kule mwena wako dogo tu Githima. Na usituna mdogo tu Danwandu kule kidogo tu seminar. Yes, yeah, our boy child. Ulwa dani wadu nigga tu gati. No. Mfuko. Dani wadu. Akugulire gaga. Aira ni murumie. Adhibu.
ama viukule mena kanyari nyumba ya Ngai o mundu akoragwo akuite mabataro make mothe akienda kumenyithia Ngai na kiria gikureire kwenda umenye tikio kindeire na mabataro maku matihanaine na makwa tukire nyumba ya Ngai o mundu na mathina make kiria gikureire menya tikio kindeire ni kuria Nikuri urarire arahoya eo giakuria Nikuri uraya Ngai amwigwira na muhe muthuri mabataro maku matihanaine na makwa na muthuri onogetio ni muthuri uria muhikitio kire guthaitha Ngai amwigwire na mugarure tukire nyumba ya Ngai o mundu na mathina make kiria gikureire menya tikio kindeire ni kuria uraya Ngai uria ungiaroya mugunda na ni kuria urarire arahoya eo giakuria ciake ni uri imbunyarire akagatha yo ngoro tukire nyumba ya Ngai o mundu na mathina make kiria gikureire menya tikio kindeire ni kuria uraya Ngai uria ungiaroya mugunda na ni kuria urarire arahoya eo giakuria mabataro matihanaine ni kuria noke murwaru okire kuhoya Ngai amuhonie murimu wake uyu nake arahoya toga niguo agĩra igweta inene na nĩ kũrĩ ũrarĩire arabatara gĩa kũrĩa tukire nyũmba ya Ngai o mũndũ na mathĩna make kĩrĩa gĩkũrehire menya tikio kĩndehire nĩ kũrĩ ũroya Ngai ũrĩa ũngĩaroya mũgũnda na nĩ kũrĩ ũrarĩire arahoya eo gĩa kũrĩa mabataro make mothe akĩenda kũmenyithia Ngai na kĩrĩa gĩkũrehire kwenda ũmenye tikio kĩndeire na mabataro maku matihanaine na makwa tukire nyũmba ya Ngai o mũndũ na mathĩna make kĩrĩa gĩkũrehire menya tikio kĩndeire nĩ kũrĩ ũroya Ngai ũrĩa ũngĩaroya mũgũnda na nĩ kũrĩ ũrarĩire arahoya eo gĩa kũrĩa tukire nyũmba ya Ngai o mũndũ na mathĩna make kĩrĩa gĩkũrehire menya tikio kĩndehire nĩ kũrĩ ũroya Ngai ũrĩa ũngĩaroya mũgũnda na nĩ kũrĩ ũrarĩire arahoya eo gĩa kũrĩa
na mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana no wamenya niĩ njĩtagwo wa Macharia na ndĩrathikĩrĩria show ya Racoria na Njomo ya Nyathĩra. Thank you.
Thank you so much. Asante sana Gathocĩa Mwanya. Gathocĩa Mwanya kuriwe muthikiria wa Inoro FM. Asante sana hare hothe. Ragitwa mukira gaicokia gatho. Ni hare hothe makiri mitambo-ini gatho. Kuma kuria kuma Garibatura ginya mutambuko wa Nyandarua muri andu afata muno makiria na arĩa makomanyitirire muciĩ witu na makomanyitirire matura maitu mothe kuma kuria itura ria Miguta. Thank you so much. Kumitura Miguta dairua ati mundu gitwo chairman wa makohokoho togino aregire gukawira umuthi tondu atinda gwitu Miguta akiganithia kurugu atinda akiganithia kuria mwena wa Miguta. Thengi muno togino kana muruto Jopararu ni gukorwo ati nwanyitirira mwaro mwena ucio na gitethia cio ni aciari akwa muno makirira sama na mundu gitwo Kimwangaroya. Thank you so much Kimwangaroya. Thank you na mundu gitwo Konyu the plumber mwenyewe onake kiri mitambo-ini. Thank you so much. Githire mundu gitwo nani mwingine na pale mama yangu ya Passenger, thank you so much. Waedi wito mami wito muciari iwacharire jamba ya goro muno makiria Jomo Wanyathi. Na mama yangu mimi nakupenda tena sana. Tigano muciari makwa tigari mahoya maciari aitu tutiko twikuruta guku. Thank you muno mami wito tukwendete Ngai aguturie miaka mingi nigetha tukuonage. Ndire muciari wakwa peke yake ati ni koragwo na arata aingi muno makiria ko magia arĩa ndimetaga mami na gagicokia gatho John Gitema. John Gitema baba yangu, how are you doing? Tagwa Sheikh Kanyotu Sheikh Kanyotu edagia maembe muno makiria aramira Kataro kwa kwendia maembe na Miguta. Thank you so much Sheikh Kanyotu. Thank you nakupenda tena sana. Thank you my brother John Gitema. Githire mundu gitwo Eve Gitema hare hothe akiri Passenger na enda kuna fanina enda kuna muno mugithirie mundu Jatharagene yuko hapo Jatha simuoni. Haya hiyo ni itura rikuria gwitu Miguta getia ni ukorwo ati Miguta kwina jamba nyingi cio ni Kimwangaroya ani mwingine na pale mama yangu wai kiahiti mwisho. Haya basi asante na mujitirie kana munegerie request ciaku nejo andamenya mukuregerie mugutie ribo rwa kindu gitwo Gatoleki na niko ngimuhutiria kahinda gatari coho nginya ndaka list kau niguigua wega. Thank you na leo the niguihoka unakosea sasa guihoka mundu gututogino ni amunyitirira roro wega na ni amurunga na ucio ni muthamaki aragia uria kuri ivyo ndivyo kulivyo. Ucio no kinyitie makinya makwa gukogio thimu ciako cio thuko mitambo ya Inoro FM twina gacuhe between. Thank you rucio muthenya wa Sunday mundu githie kanitha kuria akihoyaga ni thoma kuria St. Anne Joachim Catholic Church no thie kuria mundu mwena wa Miguta Miguta ne gathi aca digathi tondu he andu tugathi okurunga twina togino. In the meantime goro giathi mucia kwi muigiri thatu nigetha twirikane atikana go gikira wira ati we ukire mitambo-ini na ndida uko ngiariria guku ndeika na ndina ndereti itu ya utuko umuthi ira iko gitutereba haria hothe ukire. Ndiramenya mundu gitwo Passenger we kairi baya sana Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgina ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara rono ya bojoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũgina ũtana. Inoro mũciĩ wa tũgina ũtana nĩ tabarĩra ya Racuria na Jomo Wanyathi. Nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo Wanyathi. Kakemi Kawangware Riruta Satellite Dagoretti Kona Dagoretti Ndonyo Dagoretti Kwanyama Uthiru Kino na Nairobi yothe 98.9 uge na umwetu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
gweterera na ngoja humiza matumbo wendo ni muhiu akagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo Gatosh salimiana chaka niene ngwendete na ndwitikagia ndoira ngwiraga na ngakwania na cieko senjia meciria uhe kamweke saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo wajikoa sunset ndutheithi uyu yendire muru ndugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwihia ngai arakare saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya saria muthenya yukegwa kwa ewa kanitha ewa ngai wakwero over Studio 56 madebe saria muthenya alright sharia muthenya ndaika nä 10 tha cihande wega nä thaa mũgwanja atä amuthĩ ndĩ alone nĩ wakwĩra mi sikuagi peke yangu na ndigitikira gutwarwo thabarĩ ĩno ndĩ ika saria muthenya nĩ mwamanyĩrithia atĩ rĩkoragwo kũndĩ na ciamanu wa makohoko ndiramenya kũrĩa kĩrĩ by the ngũmũtanyĩte mũthenya wa ũmũthĩ kĩnĩ bure kabisa gũtirĩ ndĩ mũndũ ũkorwo atĩ ndaraingĩra wĩra ndekuga ndaroka gũkũ gwatuĩkire gwake oka nĩ arumane na nĩ ũrandi wau
Gashohe between. Good morning, Jomo Nyadira. Good morning, baba yangu. Watida atia. Nidatida oro wega. Yes. Na mambo yangu iko salama kabisa. Datida kule kurutu mwena wa Githima. Githima eko. Githima mwena wa Muranga. Ego tu ni Muranga. County. Naru ni mwena wa Gatanga. Okay. Yes. Igirire handu hetagwo riri. Kabati. Ndathie Kabati, ndathie ukogwo, ndathie nginya kuruta kwa Kiandutu akia ngurwe-ini. Te ngurwe-ini. Neme ndikiwe matura. Ni guhuthagira kindu tagwo mafu. Na ngurito tigerere gerere ya keno. Wora. Wahuthira mafu. Ndahuthira mafu. Yathirukia kuraihu. No ugicoka. Ngicoka ndagerera nguhi. Ndokathiete uguo no ndiwe matura. Ndagerera kundu gwitagwo Kabati. Kabati ni ndihoya. Au niho ndaumirira. Good. Alaiza habari uzo tukako? Nina ndire na oru. Onehu. Dia getindo owega. Okuma kwiregana. Nditha wana kuma kwiregana. Exactly. Nditha yo fiu. Salimia musikilizaji. Ni muthikire ndakugeithia muno haria hothe uri haria uratuthikiriria. Asante sana. Ni tondu wi mitambo-ini tiganiwe. Tutigire guku. Ni tukwendete muno muthikiriria. Asante. Nie na nie getwo Gashohe between. Gashohe between. Na twi guku na Jomo. Kabisa kiasi. Omothe Jomo nduri ika. Siwezi kubali. Ndoka guikaria. Thank you baba yangu. Yes. Nejwe haria uikaraga heho. Reke tuge hori. Ho hatikire karugari. Tohahore. Tohahore rutohego guo no. I know. Tuhiga murango. Exactly. Yes. Asante sana. Ngwenda riri. Yes. Twanagira thini wa maundu maingiri. To tunadeka roshiga no nari. Twethane na muthibu uyu. Muthibu ni muturi. Kimundu giki gitwo makohokoho. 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 Tondu gutiri hindi agituika atiriri ati guku ni gwake. Ndekuga ti ndeguka na kwaria na ngituma nginya text ona riru ndweka na da no atuma meciria makwa mekiriri mekiri gitwo gutukanirwo ona tiga ugukite ri ni ningefanya aje unaona ndoka gukuhonora gukuhonora aya bas good acha tumtafute si ndio? Yes, thank you. Saria muthenya ukengonie wendo wajiko sunset ndutheithi uyu yendire mburu ndugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwiria ngayara kare saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie yeukegwa kwangwa nie thiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo wajiko sunset ndutheithi uyu yendire mburu ndugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwiria ngayara kare saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie thiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya saria muthenya ukengonie wendo thathi tetukitiendeka ni 30 na te mirongo ke
ti 30 Jomo ni 56 uguo ni kuona 56 yes aya kimundu gikiri kiheane ni kitanuka of course sawa basi tusemani na chairman wa Makohoko. Tell us why did you come? You did not come. Hello, we Jabu. Wene homuku marogota. We. Niye mutiko giani. Hello? Atere, aroge mera matia guthumbura. We Makohoko. Nago yatere, aroge tako mera matia guthumbura. Uriu. Mama ni mujue kaina kitane management. We Makohoko. Nago yatere, aroge ya mama thumbure. We Kiroma. Oi. Weko. Tapoti aniere. Ya? Eniere airport. Airport ndukwe wira. Atere, ni dinoka. No ni na squad ya otwara makorofia airport. Okay, wirire uduroka. Atere guti moro jerire. Ndwari radio ni itu ithuothe. Management ile toro no akamaramenye ndire kuo. Kwina mundu ngigukwita Gacohe between. Riu ucio ri ni atuike cia mani umutho wa Makoho tondu borithi ni irangia. Kiuria wiku. Bao jikirira muratina. Riu ri ni ndi airport. Airport ha. Ndike higo-ini. Nyonire squad ya kurehe makorofia meruira tukutuku thiini. Riu ri wena tukutuku kana ni lori kana ni pick up ajira tira akitukutuku ndegikira airport ngamoria zere kamugurukaga ici cigagira tigari ngomai aha kihingo-ini marajitia license ya makorofia magatia license ya tukutuku ni hao yo wena license tiri utigaru wana tukutuku kana makorofia wewe winayo yake para na tukutuku ni yakwa na nini yitwarithagia uhoro wa tukutuku na airport na makorofia na wira irokanira ha irokanira riri nino niga squad irimo ici itienda nyamu ino iki we uthira ciugo njega we mujiro gathikirira muratina tondu ni mauru macio ndikwenda riu no igwa maundu riu ni makorofia kumeita kiuria ni ukwenda wira kana ndurenda inde kwa mujiro kunywa muratina. Okay, ndine mikorofia ine. Ndine mikorofia ine ni airport. Ai, mundu uyu ri. Mundu make matimarongereru. Ndapa. Ikatiriri. Uriyo ndamenyire undu umwe, urabatara borithi na guns. Ha? Borithi uyu ni urabatara pamosari, ni urabatara mikora ina. Na ni urabatara borithi. Na mikora ino itari imwe imwe mode kuthio. Iname dumenyeka urauga atia kirauga atia gikiri ona ndaramenyeka riu ima kwa mikora gunsi airport agamuratina agako tuktuk makorofia ni meruire uriyo roge garota mukora huko ate huko we ikatiriri munene wewe wira to ndakuhurira ndiko na kwina mundu gitine gia rutu thoko none ya mwira ndaka horie rwage haya murango-ini riu ucio mwinake nu Gacohe between ni muhiku mundurume mutingiteithania mwira kahikanie ainuke kwimuka we muthuri aboje ati munene toro korane githunguri Lazita githunguri ole kuondi nithe githunguri kwa mujiro githunguri ha guns na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanio cioka itinge woinainia
ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ. Inoro muciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Suena que aquí Tere amenyire ni egũtigarata Nyakaire ngai na kĩgirĩko Akĩmwĩra babeka kwenda gwaku Ngai baba rĩwĩka kwenda gwaku Ngai baba rĩwĩka kwenda gwaku Twerekereirie harĩ Mwathani ĩkorwo kwenda na ithuĩ baba Arĩkia kũrĩrĩra ithe na kĩgi hĩndĩ wanyarira nĩ makĩingĩra makĩmuoya mathiĩ makamũthipe Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya we ndũrĩ wehia Ngai we mũtheru wa atheru baba na marĩkia kũmũhũra na iboko nĩguo mamũigĩrĩire mũtharaba agĩkua roretio Gologotha makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ no wanjũrũririo mũno baba ũgĩtuĩrwo mata ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe na Jesũ atanakinya Gologotha atumia makĩmũrehera maĩ makĩmwĩra kunda maĩ Mwathani Mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra Mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra Mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra Ikunenda baba nĩtũkinyĩte mũico Mwathani akunda maĩ nĩamerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njiarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ korwo no manyarire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩwĩka atĩa wene weka Mungu mwega utahotagwo mara
tũgũtũũrĩra Jesu Kristo. Joyce wa mama mesiria oyo manegetago athenetia kajagagia mesiria oyo manegetago nageretie kumũrĩria ndaiguaga atuĩkire mbũra matũ nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda nĩamuoe nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda muoetũ Dijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga Rĩmwe dijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga Na ngeretie kũmũrĩria ndaiguaga atuĩkire mbũra matũ Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda nĩamuoe Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda muoetũ Kũherithia nĩaherithĩtio kũigana Nĩndigĩtwo thĩna wakĩo kĩrĩ ũrĩkũ na ndarĩ kĩndũ akĩagaga Nĩndigĩtwo thĩna wakĩo kĩrĩ ũrĩkũ na ndarĩ kĩndũ akĩagaga Na ngeretie kũmũrĩria ndaiguaga atuĩkire mbũra matũ mesiria oyo manegetago athenetia kajagagia mesiria oyo manegetago Na ngeretie kũmũrĩria ndaiguaga atuĩkire mbũra matũ Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda nĩamuoe Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda muoetũ Dijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga Rĩmwe dijaro ndamenyaga kĩrĩa ndaga ona kana kĩrĩa thaga Na ngeretie kũmũrĩria ndaiguaga atuĩkire mbũra matũ Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda nĩamuoe Nĩanogetie nĩkĩo ndĩramwĩtanĩra wa kũmwenda muoetũ
atuire ituiro muria kuherithia ni aherithitio kuigana ndigetwa thina wake ukiri uriku na ndari kindu akiagaga ndigetwa thina wake ukiri uriku na ndari kindu akiagaga na ngeretie kumwareria ndaiguaga atwikire mbura mato nianogetie nikio ndiramwetanira wa kumwenda niamuoe nianogetie nikio ndiramwetanira wa kumwenda mwetu man sio kimawe menda describe bio oyo athaka na mwaki niokomusina mwaki ndore murata na kiria thaga ndina manware kiona na tutithie haraya na kiria thaga ndina manware kiona na tutithie haraya na ngeretie kumwareria ndaiguaga atwikire mbura mato nianogetie nikio ndiramwetanira wa kumwenda niamuoe nianogetie nikio ndiramwetanira wa kumwenda mwetu Jackie Wachira kairetu ga Kirinyaga salimia Jackie Mathia wewe Joroge wa Bigstone Studios Abura kunyakita na mwaki ndore murata na kiria thaga ndina manware kiona na tutithie haraya na kiria thaga ndina manware kiona na tutithie haraya na ngeretie kumwareria ndaiguaga atwikire mbura mato nianogetie nikio ndiramwetanira wa kumwenda niamuoe nianogetie nikio ndiramwetanira wa kumwenda mwetu Jackie Wachira kairetu ga Kirinyaga salimia Jackie Mathia wewe Joroge wa Bigstone Studios Abura kunyakita Asante wela. We no no gino mudu. No gino mudu, no gino mudu akumwedogo. Omwitanire. Nasa. Yake mwitanira wakina nikonoga ndano. Ugate uyo mudu ramwenda ni amue ni ndiramwenda. Ikonoga. Ugomia na mudu ucio? Ni. For better for us. Ndimwitanire. Uge no rendo uyo riu ni ati. Chali konoga nie. Ikonoga tugutwarana nake piu. Yike twanoga aria ngone ni nda agonwe wanoga ri. Inde mukue. Tutiranyitana. Thini wa kihiko. Kihiko-ini. Ini. Tunoganie. Kana ni ndanoga kanwe wanoga. Either tuge niwe. We no igwa ai uyu uri uyu hapana uyu siku is not my type. Mwanogania niki andu mikani muno makiboana gutiegwo ni kuboana mutego ni kuboana kiboana ni gikinyaga handu ona mwaboana ri kuboana na kunogania ni maundu meri mukubo ndu mundu ni aboekaga umuthi ucio gakorwo nduboekete ona no nogaga
ucio ko ndungiuga ati wanogio ni mundu ukamwira ukamuneana ningi ukoya ungi ukanoga ukamunea ine ati Jomo ndugwitworo neanaga wetanagira acha ende hakuna kitu kama hiyo acha mtu aende kichoka na wewe au kichoka na yeye mnasonga hadi hapo unaleta mwingine si unachoka si lazima nami wanoga ukichoka umechoka hakuna kitu ya kuchoka waga hivi ni mundu gitwo giwa rukoine gigene ndageitheka muno Jomo hello salimia gacho hivi tinda sana ugithike muno makiria cio ni mundu riri ugitwo Tom wakule kubona wa Kiritiri asante sana asante bas tuigire thini wa direct official hena riri hena muthuri tagwo James kana Jemu no togota James ri tiritwa riake tutamba kuhithirira nigetha gutigatuke ni mundu retagwo James muda bigwa yega ni James asa no ritwa ndamba kuoya ria mundu tagwo James yes James mutumia yake mahigishanite kuhigishana morani riri James na hau kafere matano yana na mutumia wake ri mutumia akatumita kitumita Sera James matano na Sera asa James James matano hikania na Sera ni ali na mwiritu ungi yes na of which ni dera Sera atiriri Sera wina itemisio o ciothe cithi no cia korokirakara niki kiarakaria Sera todo Sera niwe murakaru Sera amekasirika tena sana ajafurahi todo koratuka Sera ri Sera matarahikania Sera mena ciana na mundu gitwo James unaona no na hau kafere ri kimara mari kiretwo ndiga kwamba wakirakara ni kira ndumwe wakimwita kimara mari ndihorere gurikirie rwano nahora wakihiuka kurakara ni kina nduru James wabia kumuruma tena kimara mari kia mundu ni afie na kou nikieka na bati bosco acha bot we Jomo runa urakireithia mundu nginya magui hatari undu ekite James ri thutha kuikaria na Sera ri nena ndirakunyita kima mari kia mundu giki James ni ateithagia ciana ingi ciao ciake ai orera hero weta urakarire no uri ngai ureta James kimwana mari ni tondu wa guteithia ciana ciake kodanya hu ciareire okay thina nduri hau nduri ho ndariera mutumia wake atiriri ati ni ari na ndugu ingi na ndugu yo makigia mwana so ateithagia mwana uyu chini ya maji chini ya maji ri mutumia makiaragia guo ri mathanduku ri arona ki karatathi rithiti ya thukuru haya haria James thiere hagira kimara mari kiarakira James very good James you are responsible man thank you tiagweta James kimara mari ni kimara tondu hari ri arakaria mutumia ukuruini mwana wa thomete agathoma agathomi class 8 form 4 arorete university ni hakwa no mekeo yothe ndari era Sera ati ni ari mwana ungi athomithagia tondu riri kimundu kiu ni thiri Sera arakarite ona ni kurarora Sera ndari kumubangithi ndiramwira Sera ura potea kabisa tondu mundu rume urakuhitha ndeto ici ri ni maigana magi anakuhitha ukaha wewe Jomo James ni mundu responsible muno how now ona ararihira mwana wake tondu ni wake akamurihira thukuru naga guku gwake aremetwo ithereka maundu mothe gwake thina ni atiriri bona hakuambia bibi yake kwamba tondu niamenya hihi ni no gwo ru mutumia ona Sera arauga ona ru arari yake ni Sera aratiga kunegena uru kunegenaga ni utuku ru hanite unayo hanite makohokoho chane tiga wabenya nyuraruma James ni kimaramari tiga kumwita kimaramari ni mundu thibu ni mtu ambaye anaharibu boma yake ule James yakita wega piu
Okay, arega kwira mutumia wake niki toro ugu no niguo ruo ara react mutumia arauga gatiri ko nderitwo mbere ni ingi amenyire no ruo ara react ugu niguo angiari ona araugire tiga matekite uhiki angiathie go file divorce na mutumia uyu ndagwo ni kurakara wa mbere Sara ni Sara Sara tiga kurakara ni harakario wa mbere umenye atiriri wina muthuri mwega muno umenye Sara ko ni mwana wa ndigwa ndari aciari ena miaka 48 ni mwana wa ndigwa wina muthuri responsible mwana ruki to ni kurarora ri nena miaka 48 ndari aciari Sara ndacoke ku ari mwana wa ndigwa ategukiura athie ku nyindirake mwana ikare ku ikare na amenye atiriri James ni mundu responsible wacha tusikie mambo ya msikilizaji haya mahitia meha makihuge hatire mahitia meho tiga kurakara na acha urugurera kwaja no wahitia muno ni kwira ate James na ni ciana na ni mwana wake tu mwana wake ciarire ararera ukamwita kimaramari nduneka wega aregete kuga mbere niki Sara ni agifangire ethe mundu ungi utaina mwananja Sara kiriririo ku Sara potea kiriririo ku ukimenyaga atiriri ukimenyaga atiriri ku uri wina muthuri mwega muno responsible Sara ona etha madisi magutwiririe madisi maitura matwirie muthuri uri ena ciana ingi iriko tokobe ciaku ciuragira ku marima-ini ma ciana ku kurithia na ku Sara ona tokoro uria Sara ruga atiriri toko James onda na fatana ciana citeithagia ena fata ginya na nyina na ni uhuthu acha hatina beira no ni uhuthu Sara kiriririo ku eguthie kotini thimu cito thikire oni na ndire gacohe cikinya thaa 7:30 ucoke naku tondu ura kuhiuhia ndereti itagukoni ni ndena James you are doing mimi niko side ya Sara niende mwana wa James Sara usikubali kuforgive mtu ama kumsikiliza James ni mtu responsible kimaramari kiumbani tabia baya na ukicheza hivyo utaletewa nursery school huyo ni mtu akona siri mingi tena sana Sara umanya muthuri ucio waku ni muguthie nake kundu kunene muno ni muthuri urefanga uramenya uri areka kiririria ku muone maundu maria mugwika nake very responsible man irresponsible ni kukua msiri sio musiri ni msiri akona siri mingi hiyo siri unaona ruo gwarari akti Sara koro amwirite tene agiarugire tene James James ni agenia ni araruta wira mwega muno just full James ni araruta wira mwega muno kuna kitu kama hiyo James tabia mbaya James you are doing a very good tiena mbere kinyera hau tiena mbere na korora mwana ucio athie secondary eke aramu eke atigeti mwana mwaka umwe athie secondary amuthomithie university James gacohe between ni uli mwanaja ngo gucokeria Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro ni kuo mucii Inoro shesheni ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotũginotana Muru Finance Whitstone Studios
guconoka twacemania nawe ucio mwenake arĩ wakwa kĩnogia no kĩmenyeti nĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi no kĩmenyeti nĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana ndamwĩtaga ũtabũrinji ũi nĩ njũĩ ndũmũmenyete wega wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana Mutai waroi Yokong Uri wa fata Yena katotiona nagaro heni Oi ona korono adikaga message na gũtirio nemwe ndĩmĩthomaga na mandiendaga kũmenya norĩa kugaga na gũtirio nemwe ndĩmĩthomaga na mandiendaga kũmenya norĩa kugaga nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana ikwĩhĩta njuge tũtingĩonana nake no kuonana nake no aka igũrũ tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩ tatuoranire tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩ tatuoranire nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana Danieli Mojua Rio Carabaza El Kebu Imuru Finance Whitstone Studios Gĩtige gũconoka twacemania nawe ũcio mwenake arĩ wakwa kĩnogia no kĩmenyeti nĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi no kĩmenyeti nĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana ndamwĩtaga ũtabũrinji
mwero wera gwori urugare muingi hau niwe igirire murigo wendo mwero wera gwori urugare muingi hau niwe igirire murigo nijui niakwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kia biu nijui niakwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kaimana Mutai waroi Yokong Uri wa fata Niena katotiona nagaro heni Oi ona korono adikaga message Nagutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya noria kugaga Nagutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya noria kugaga Nijui niakwiraga ri wakwa tene no nitwagitiganire kia Nijui niakwiraga ri wakwa tene no Alright. Mugwajeka tukideka ni 33 Autagithunguri kabisa. Gutire esitoko riri etagwo John Kimbu. John Kimbu. Kebu. Ati taru gutire murta riri utene wake gutire murta ri X in future. Ati ni future. Tini amuturire gutire murta ri X wake. Yes. Gutire hard yani gutire murta ri wahetukira hard. Na nikigwirago ugikorwo wari na X waku tigana nake no tigane nake kaimana fio ri tareke ngurie mundu gwitwa Jomo wacoko haria nikio rathakira rwimbo ru exactly Sara abia menye atiriri nyene twatiganire na mundu gwitwa James nyatiganire kaimana na mutumia wake ule wale wa mbere pio na yes na ginya maundu make mothe na a focus na mundu gwitwo Sara no matiatiganire nao mwanane wake mwanane wake na ndagitigana na mwana matire hindi magatigana tariria Sara ndagwita maita matatu niki umenye James oguo arakwira tondu ni arakwira ithe ndamwirite biyo na kera Sara ni hatiri direnda horo wa muhiki ona hanini Sara umenye James ni atiganire na muhiki uria no gutire hindi magatigana na mwana uyu wake itikira thi na mbere guteithio na ateithio biyo athome no hige biyo na thie na mbere Sara na maica Sara uka haha Sara ikarathi haha Sara gutare gwire nima muthuri uyu ugitwo James ni atiganire na mutumia uria wake wa mbere good kedekie point yakwa idia kiro kiali sawa ni atiganire na mutumia uria wake wa mbere sawa no ni ateithagia ciana tiamwe ginya hau ciake no agiteithia ciana ateithagia ginya nyina koguo Sara wihuge tondu uritigwo matawa-ini wone muthuri agicokerera family yake ya mbere Sara gutiri hindi mundu rume agima haha athie gateithie ki ciana iria ingi Sara ciana iria ri mutumia uria uyu akoragwo ku dina pere akoragwo ku akoragwo handu etereire ati James ni agacoka kugu Sara ati etereire James ni agacoka aca ni matiganire Sara agito uteithio wa ciana ugitwarwo ona uteithio wa mutumia uria ona akateithagirio handu hariku haria kasabuni-ini ona akagathondekwo koguo umenye you cannot eat the cake and still have it muthuri uyu ugitwo James tua matua maku okorwo ni ciana ici tigana nacio fiu ufocus na Sara okorwo ni Sara utigana nake fiu ucokerere andu aku gutiri hindu ikorwo atiriu ati ndoraga ciana cia kondira wa mutumia never ever kwani iko nini no nginya uririkana handu haria lazima ukubuke pale papi Reure Sara ni ndamwira wega
gutire hindi mundu gwitwa James kana ni mwaka omwe ona makinya miaka 30 magatigana na mwana uyu wake etikire ateithio agatigwo ni amuthikiriria na etikire ati James ni matiganire na muhiki uriku uria eko ni Sara wina mwana ri wa mundurume na leo bas that's the question no waka wega biyo ikorwo ni Sara wokire akihika na mwana nyagirete kirateithio ni James ithe James ndagirateithia ciana icio otari ciake James mundu gwitwa Sara ndagetikire no cio tondu no kuguna Sara ku Sara no ndeteithio nake ateithio ginya sehemu ginya keki ateithio no atakire na mwana ungi na ndari we Sara ri transform itabagia mwaki tura igima koguo hoti ndikoguo ati tugitetera ati ki akuna muthuri uyo basi Sara agetikire ati muthuri uyo ena ndebe igire bas Sara othe metikire Sara no uyu wakire ndagitikira muthuri ndari na ndebe igire uyu wakire ndagitikira ndari na ndebe igire kendo nginya maroraga mundu kuria TikTok karora online ukoragia nao reka tuigwe ni wa muthikiriria tondu wa muthikiriria tuigue thimu ciakwa ciothe ikire oni guku ni Inoro FM station ni hakuhe na wajitago Jomwanya geto Gacwe between mundu muhingicanire mundu taramya nako mundu urona mundu gwitwo James ni areka wega ni mundu responsible mundu ararora ciana ciake ciothe wega ciana ciake itiraria thina muthuri muge gitari musara atitari musara kimaramari uria tuete wina kina nduri kindu kimaramari ni muthuri muge James ni muthuri muge na otora gukwirite Sara ni amenye atiriri Sara haya nidi kuona mahitia James kite tondu riria mwana tondu riri mwana ari wake no cio ni mundu gwitwo Gige thengio wa mundu gwitwo Rukuini Band Forest asante sana oje mutu hamwe muno ngethiri Gacwe between ndagaithika uhingani ugwati kihiko-ini agiarite ma ati ni ari ani agiarite mana ugete ni ari na mutumia ungi hatigire na bara handu hacio ni mundu gwitwo Ja full stop Steven Kagoku mumwe na wa Amani Estate Kairo tehemwe tena pamati nona maiti mana kimara mari kireka ni gukira ni agiarite mutumia uyo atiriri ni ndari na mutumia ungi kana na ciana nona akirari James ona akira ti uru ekaga James akiriria gika wega agiteithia ciana ciake Sara itikira wina muthuri gold iyo ni dhahabu winayo aregete wina dhahabu aregete kuga niki ndui no korwo ni amenyaga mutumia wake ni akwamborwo ni amenyaga reaction uria ku react ni kugitira agitagira maundu ta maya ni kugitira tothe ici ni mumenyeku ri ekwigitira ati nikio ndiramwira eki ati Sara muthuri ni otoria gukwirite mundu gwitwa James ni igwithia mutumia mundu gwitwa Sara mwana ni wake mwana ni wao actually riu no wao Sara areuria tiriri Sara areuria tia Sara areuria tiriri agikorwo uhoro wigie mwana kiumbe kia Ngai mwana utari na mahitia na mundu ni arahithwo ni mangi mariku manene na moru nake mwana hivetu nake mundu ugitwo James akeyuria kiuria agikorwo ni ta James ni ndirorio ngokirirwo ngamenwo ni tondu ni ndirarora thakame yakwa ni ndiramiteithia ri acha uramenwo ni undu wa hinga waku na gukira James na masa toka hapa kihinga kiobani kimaramari ugiconoka aramuhura tuhu ndagahurwo tuhu aramuhura tuhu egutura wihithite ginya ri kira rutukira baba anwehia tumia kanu wakau kimaramari mundu aragia ma Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios
no tamorogi ucio takwendagira wega nareke genyo na kiriko mondo cio tangikuigerera onae guthekia mwihogage tondu ni mitheko ya rabu okamenyaga eanĩriti ehumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto gĩtawa skrepo na kidoli koborio karatina inashadiwa na Flax Collection ati tulio hamwe yela koro kwandareteo na miromo nogorote-inĩ ira muku angĩkuonera kĩrĩ ya kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke ũthaki ũmenyage ti kwendwo igago nĩrĩthekagia itimũ ikũracho kinguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Joroge wa ndũndũri ndũng'erage atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa matige mbere na wĩrage Maina K iwe Maina K Bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa ũngĩarĩ ũirũ rĩrembũkaga atangĩenda kuona ũgĩtherema akenaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa ũiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkũrũ mĩambato ĩtũkĩire ũrĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop ngari no ndĩragĩra na wĩra ndarumwa Wanda Electricals ikũria mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe wajigwera ũiru wegunanake wethera ironda cianda ciake gayũkonda gũkuatananeke na nĩngayũkĩra thimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris Oreo health drink kũrĩa Keno no ũrarũrũmia matinga nĩko kũrehera nyoko na HPL MIMCA Oreo Nyeri no tũgathiĩ Derby Place Karate Yerima Joyce wa mama Oyo inima No tũgũtũkora Wanja Asali Winston Studios Alright, thank you so much Wanja Asali Bwa tukinyiria wega dakika nĩ mĩrongo ĩna na ithathatũ gũkoca kũruta ceceni yaku hena mũcini wotu ginotana tagoja mwanja vira toka shuhe between thank you thimu no tukuoya hello Inoro jambo hello Inoro yes Korotea ndithayo mingi mũno makĩria nanga nawe rĩu yes ndeka mathabu ma mwanake rĩ yone na mahĩtia tondũ ũmenye harĩ ũndũ ndĩraia wĩke yes
wĩre mũtumia ũkorwo nĩ gũtehwo ũkorwo gĩtegwo aku no rĩu ũkamba ũkagereria gwĩka atĩ kũrigĩrĩria maũndũ mamwe na to mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ mwamenyana na no amũthoma nĩ wamenya ngoro yake ũrĩa ĩtariĩ rĩ ũguo no nginya ngĩamba mũ-understand ũrĩa aranyita maũndũ no kũrĩ andũ a ngoro nditũ nja ũguo no nginya ũkamba ũgathoma mũndũ ũguo no nginya rĩu ambe uge okũrĩa akamenya rĩu ambe ũkunĩke ngũri no to ciana ciake hatirĩ handũ ndaigua atĩ Ngai tirathomirie rĩ hau ndirona wambe hena mbĩtĩka mwana to ũguo no ndĩmwĩrire kĩũria nĩ kĩmwe nĩ wega biũ no uga atĩrĩrĩ na mwĩna gacohĩ between nĩ twĩ hamwe atĩ nĩ kũgitĩra aragitĩra marakara ma mũtumia ũyũ nĩkĩ kĩũru nĩ kũrakara wamenya kana nĩ kũrakara ũtekũmenya tondũ mũtumia ũrĩa nĩ amenyete nĩ marakara marĩkũ me marũrũ rĩu reka bamenyaga thutha-inĩ kũrĩ wĩ introduce-aga rĩu tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenya kinya harĩa mwana ũcio harĩa akinyĩte rĩ bamenyaga thutha-inĩ amũragie rĩu nĩkĩ ũkanjĩrire hau nĩ kaũndũ kangĩũka ona akĩahorerie ngoro no ũngĩrerio mũtamũkĩrie rĩrĩ rĩngĩ menya kana rĩrĩa wende wĩ mũhiũ rĩ ĩndũ kuona rĩu mũtumia ararakara tondũ angĩkorwo nĩ aratũria hithĩtwo he maũndũ mangĩ maingĩ mũno hithĩtwo namo rĩ kaiguo nawe njomo rĩ ona harĩ maũndũ ũtangĩthiĩ ta mũke gwaku harĩ maũndũ ũtangĩruta harĩ thiri ũtangĩrutĩra niĩ njaragia ma njaragia ma niĩ yagĩrarire njĩregana nawe ũmenya rĩ kaũndũ rũkire ũguo kona gaka nyina wang'anira ngĩmenya nĩekũrakara kwamba hingĩrie thikũ ta ithatũ na ũkamba ũkageria kũtuka mbũri ũkamba ũkageria kũtuka mbũri igage kũrĩa gĩkaribũkĩra iguo kũrĩ njomo ũguo cikanina nyinyi wewe njomo ĩtĩkĩra tiga ithiri nona rĩrĩa mwahikania na mũndũ rĩ tugaga for better for worse ciaku nĩ ciakwa maũndũ maku nĩ makwa rĩta mũndũ rũme rĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra ngoro ya mũtumia wakwa ndakanarakare rĩ kaba ndĩmwĩre mama mũndũ wothe tũtanaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩgetha rĩrĩa akamenya maũndũ mangĩ rĩ nĩ ikangwĩra iria kwĩrĩte ũna mũtumia ũrĩa ararakara arakarire biũ Sara arakarire nĩ gũkorwo ahithĩtwo maũndũ maingĩ maũndũ mangĩ rahotete gũkoma Sara ndahithĩtwo maũndũ maingĩ mwana ũno wa James na gũtirĩ hĩndĩ James matigatigana na Sara horera ĩtĩkĩra na gũtirĩ mũndũ ũrarega maũndũ mau mothe ona Sara ndaĩ na ũru gũkorwo na Sara ũtora tũkwarĩtie na hau mbere onake korwo ena mwana no angĩrarerwo nĩ mũndũ ũrĩ no ndateithĩrio kana mũndũ ngita James no angĩrateithio nĩ James tondũ James ũngĩ ti James James ũyũ ĩkorwo James aikirie mwana Sara na mũtumia na mwana rĩ kũu James ũrĩa ũngĩ no kateithie aragĩteithia nĩkĩ na kwĩna mũndũ wĩkuo twĩna wĩra ũrĩkũ atĩ James ciana citeithagia hena mũndũ ũngĩ twĩna wĩra ũrĩkũ atĩ ciana cia Sara nĩ cia James eika twĩna wĩra ũrĩkũ Sara ĩtĩkĩra mwana ũrĩa ateithio na ciana ciaku no iragĩteithio cia ndũĩ James rĩ ti kĩmaramari ũguo ũramwĩta kĩmaramari arateithia ciana ciake management thikũ ici nĩ mũrandehera andũ mararitũhĩria mũtũrĩre mũno tigacohe between ti makohokoho munanisumbua by the way tukusumbui tunakuambia ukweli James atigane na Sara fiyo atatigana na Sara hĩndĩ gũtigana na Sara tondũ ciana Sara akĩrĩ na ciana ciake Sara rĩu ũbatiĩ gũtigana na James Sara aikare kũu nomenya Sara ciana cia Sara nĩ irateithio Sara nĩ arateithio nĩ etĩkĩre mwana ũrĩa ateithio nĩ thakame ya mũthuri James nĩ ũreka wega nĩ mũcinyureka wega mũno kinyĩro hau ũrakinyĩra na ndũkathenge hau ikaro hau nĩ wĩkĩte wega na tũrĩa we wĩ thahabu ona wagĩrĩirwo nĩ gũcelebrate mũno nginya nĩ rũrĩrĩ cimenyanaga na iremba onawe ũngĩna ũgĩtetera kĩmaramari kĩu ana ĩgacohe between wewe nĩ kĩmaramari ndũkanjĩte kĩmaramari ndũkanjĩkĩre hau acha ti gũtetera ndĩratetera ndĩraria ũhoro wa mũrĩa kũrĩ James nĩ ekĩte wega
ararera thakame yake ararora mwana wake thina nduri hau aregete kuga niki aregete kumura tondu ni amenyaga reaction ya mutumia ni oi mutumia wake no ria react mutumia na rakimenyire na riu ni aramenyire amenya ari mutumia etekire James ena mwana ni mwana wake etekire arerwo etekire ateithio nigetha aikaranga oro ugu ikarangite ri etikira ri Sara etikira ita Karimu etikire ni ma sawa sawa aikarangite rero he kangita kwirite he kangita ogite na mudinka James ni okire akigia mwana na mutumia uria na mutumia ake move on na James ndari nafata na kugia mwana ongi no ni agite mwana na mundu gwe na mutumia uyu na mutumia uyu mwana uyu ni warateithio ndari na maundu mangĩ ati ni akagia na ndugu ingi tiga kumuigirira igenyo tiga kuigirira James igenyo once beaten twice shy na kemuthori maramari no kimaramari muthori aigire mafia kare hainuki haya Eni Eri mwana wa mathai ndirikanae kũgũre gũtangĩandĩke kairũ wa mwana korwo kwĩna tiwa kinyingĩ hũragae oaine gwatuka tũkaranĩria nawe wakuirwo ni aciari rũcinĩ tene mũgetha mana ng'ombe kwanyu kwagĩa ng'aragu mũkĩrora ya ng'ongu irĩma-inĩ ngĩmuona mũkĩireria mĩena ya rũciũ nĩribaire wendo Kũratigia nginya mburo kairĩte ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuagia tũhiũ. Let's go country. Moto kubwa. Big fire. Ane onje kokoreaga Yoande igongona rĩa wendo witũ Twae mwanania twae matukũ Naguo wendo witũ tuoere Ĩitiwe bas rĩmwe macini ici ndakwĩgarithia nĩ ũndũ okorwo atĩ imaramari irakaba iria ingĩ gacuhe between akaba imaramari cia rika rĩake na imaramari iria makorwo makĩmaramara nacio tiga gwĩta mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩmaramari ona hanini kama wewe nĩ kĩmaramari James nĩ mũndũ ũmwe mwega mũno mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩrwo hĩna ĩna celebrate ainĩrwo tondũ nĩ araka wega mũno no nĩ kuona ni tondũ mwana thakame yake nĩ etĩkĩre Sara nĩ etĩkĩre tu mwana ũyũ ateithio na Sara akĩambirie kũhorera eni tumia kanua kau. Let's go country. Moto kubwa. Big fire. Ane onje kokoreaga Yoande igongona rĩa wendo witũ Twae mwanania twae matukũ Naguo wendo witũ tuoere Ĩiti wendo mwega ta wa twana Jeni wa niĩ Tũgatigithanio ũine gĩkuũ Hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere Tũgatigithanio ũine gĩkuũ Michael Gĩcheni na rũrũ ũkinyĩrie rigiti
kana kũrĩa twarutanirie rũgendo rũraihu tũtwaranĩte ndũkanehũgũre ngũmaconoke ĩiti wendo mwega ta wa twana njeniwanie tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ Dani Kabro Salimia Tomana Jesi Allah Moto Kuku Toshito Monyeni Nenyinge mono Iria singekena Tuketigana Tosishonolivie Twandane vioe Na memendo Adhikiririe Eiti wendo Mwega tawa twana Jeniwanie Tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ Kajairo ba Eithia waku Jose wa Empire Uyokia puro Yendi ya gani Kia mwisho monyeni Jendi wanie Nukananie ngoma Ngome wa gwito Kore no nyendete Meithe vio Ririto nawe Tumirigire Eiti wendo Mwega tawa twana Jeniwanie Tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ Moto kubwa Keleleme Wale Uliomoteka Wale Kia mwisho monyeni Jeniwanie Tukanonie ngoma Ngome wa gwitũ Kore no nyendete Meithe vioe Ririto nawe Tumirigire Eiti wendo Mwega tawa twana Jeniwanie Tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ Asante sana MK Biro na wayangira-inĩ nĩmũretwo gũkũ Winston arĩ mũro kinye mũno ũrũgĩtwo Arwanye arajĩra njamo mũrũgĩtwo Sara abatiĩ gũkorwo agĩkena mũno makĩria nĩ gũkorwo atĩ mũthuri wake nĩ mũndũ very responsible Arwanye mũthenya wa mũthĩ nĩ waregana nani biũ wanyitanĩra na gacuhĩ between atĩ mũndũ ũgĩtwo Sara kenene mũthuri ũcio wake ũgĩtwo James nĩ gũkorwo atĩ nĩ responsible we na Arwanye tuko WhatsApp group moja Turugiitha tuothe ici nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 8 na mathaa ũramanyithio nĩ gacuhĩ between no
wikaraga wikurukite urorete nathi ni umeli ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihuka nicioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtwĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkenetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro Mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Maisha mebadilika, nilikupenda leo na kuchukia, yale maombi yangu dua sasa mekamilika, ulionitenda maumivu nshafukia, ila sijasahau. We mjinga nolifanya mimi mapenzi niachukie, we fala ingekuwa na uwezo wala ingeteketea. We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie, we fala ingekuwa na uwezo wala ingepotea. Kambali nami bandama chajabu vyote ukuona sio sawa, wakanita poyoyo kweli linchoma, lakini kila nikikona ulikuwa dawa. Ila we mjinga nolifanya mimi mapenzi niachukie, we fala ingekuwa na uwezo wala ingeteketea. We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie, we fala ingekuwa na uwezo wala ingepotea. Kambali nami wakanita poyoyo kweli linchoma, lakini kila nikikona ulikuwa dawa. Your favorite sound by Jay-Z. Asante mega, thank you. Tamu tena zaidi ya teleza vilivyo. Radhi nyanya
ikatugedeka ni mugwanja gukucagurite ni ceceni yaku ina mucini wotugino tana jetagwo Jomo na nigetoga Shohe between. Asante sana. Twali horo akimara mari gikikiretwo James na James kiri mari kiuru muno yakuruma mundu mumu igwa ria werwo no wamweta ati uci waiga arwanye ndio muthuri ucio ni responsible na Jomo reke andu ni matigane na miciene uragire kugatera toka wegega andu ni matigane na miciene tondu riri Sara ri hondete ici nu giti andu mena to itura ne musene se itura itirikaga ne musene mutumia arona atiriri tondu mutumia arona atiriri ai na wiru tio na musene no na riri arona atiriri andu ani maikarire wega muno atirikite ni mutumia urenda wiru araiguirwo bono na musemea Sara ni wiru araiguirwo andu ni marona kwi mundu ronire muci waku ni wikarite wega na riu arenda gugutwara ogwo turu akuhenererie ume gwaku ndugetikire Sara wina muthuri mwega ikara kou ni kwega Sara ni kwirwo arerwo no ati muthuri waku ni ekwanaga indo cianyu aikone mama netigania na mundu uria asiende kupeleka vitu na huko asiende reke indo cio kina muci sikire muci kai mwana wake atari wake akiri muci athire kimutigana mwana wake ni wake umia hali no hello jambo Kenya jambo mingi nikola Amerika na dhuna ai dhuna kwa rote dhuna de na oru leo kama kariga aha toka nayo eri gweda kuga tiriri ugire no muthuri na nuthu as tedo tondorere aiga ne muthuri na nuthu mwana akiri wake Julia tiriri aregete kwira mutumio wake Sara ati ena kiria ena mundu ngene kira aria kuga ni undu wake no ya rumeithio theri ira tekan nene tore thiri ni ciana ku ingithingite kira ndagia tekeria kumwira inake mutumia agika kwira tiriri ciana icio urareithia ti ciaku ni thiri yake ngigwa atia horo nginya urure ogwo no muthumia uraigwa nake kira katuga atiriri yes kaba kukuborore mwe ni kaba baya na ero kama na mweno mwe kaba kuborore mwatia uga mutumia wari nongi exactly mutana hikania endi ya kurega wethogi ndangikone akwendete ndangikũrega rinake Sara ri ye Sara uturaririria tungimenya ati ciana ici ciothe ni cia James tutingimenya koguo Sara ni atikiri atiriri mwana uri kwatia arerwo tondu ni thakame ya James arerwo tondu thakame no ya James yes hau neguo Jomo no aigua thank you so much keguri gayo wa gai gashibi pole nimekukata aboga ate ki adume na mucene rake gurie kiuria na to mucene kegurie kiu mwana uteithagio ri mwana uyu uteithagio ni murugutu James ri twina wira uriku ati mwana uyu ni wa James mwana no wake ni guthingo halo ino guthingo kegwaga wira oi ni ndio ndachoka ai ikiye waru mutoro ure yubuga tere na gutuka kwiragwo mundu rumendekaga ati mothe ri ndiranyita wega mundu ri ana mundu ndekaga ati mothe ri matu mahuti wendo kucunagwo gikomo kimenyia menye na wakurigwo aturi arigitwo riu ri ni kuri mundu agithaga otoria mundu eragwo ati kuri ya kuria na ya guikia ikumbi riu ndeto wana hakinya hau ri ni kuri kaundu ngirora mundu uguo wone uyu ndamwira ni twathira no ni kuri kaundu ngiona gakugira haha
maundu matiguthie wega tondu endaga akamba akaharĩrĩrio ũgakĩmwĩra rĩrĩa akenete na kũhote ũkamũgũrĩra gĩkuũ ũkamwĩra rĩu haha rĩ ũmenye atĩrĩrĩ na harĩa nyambĩtie na mũtũrĩre wakwa harĩa wambirie na sorry mũno nĩ tondũ ndiakwĩrire hĩndĩ ĩyo na rĩu maũndũ no marathiĩ na mbere wega kana no karathoma wanyita wega biũ wona waga kuga ũguo rĩ nĩũkona mũthũ nĩũkamenya wĩra ũkaigua mũthũ ũrengete igiri tondũ okorwo nĩ kwĩragwo yakũhĩa rĩ hĩaga na mambere angĩkorwo nĩ wagũthiĩ rĩ waria mangĩkorwo he mũndũ ũngĩ monanĩte nake na hau mbere na akona nĩ angĩamũhikĩire rĩ no ũkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩa ouge atĩ agĩte kwĩrwo nĩkĩ tondũ nĩ arecirĩria korwo nĩ nderirwo ndingĩahikie gũkũ thank you rĩu rĩ harĩa YouTube-inĩ ndũkĩrĩ rwĩmbo rũrĩa rũretwo Ngai nyonia njĩra rwa Michael Ndegwa. Thank you so much Michael Ndegwa. Ndĩrakĩara hau ũguo twĩke kaũndũ. Thank you. Ati akuheheaga na mambere. Ĩno ndĩaheire. Nĩkĩo tũramĩongerera mangĩ. Nĩkĩo tũramĩongerera mangĩ. Tũreka nĩ kũhĩa. Arainaro. Akinjomo wewe. Njomo acha. Njomo unaharibiwa na kashohe between. Na venye njomo wetu alikuwa mzuri. Njomo please. Kashohe sika mtu kazuri please njomo. Achana wewe. Akwende. Mtu asemagi. Hakwendi. Tumi. Tuakana. Halainor. Jambo. If you accept it, you'll be charged for the call of normal call. James. Responsible man. Irresponsible man. Gakuhorera rohe. Koro ari responsible. Nĩge arugamite na mucio ucio wake. Ndaketeire mwana ucio. Halainor. Jomo. Oyo nie. Yate. Rada. Ekinkio. Yaji. Iko fiti. Nasikia jamaa mko naye salimia. Aitwa Kashohe between. Aseveriti. Kashohe between. Between, how are you? Ako salama kabisa yeye. Kashohe ako fiti. Hapa mimi niko poa. Nasikia Sodri inaendelea lakini ndio nimefungulia za hizo radio. Tutapatana. Haya. Good one. Theyaja hitukitire kari 15 gitagwo Kashohe between. Ngetwo Jomwanya thira. Turari horo akimara burikiretwo James. Turari uhoro wa James, a very responsible man. Urateithia mwana wake. Ni afie. Afie fio na afie fio. Sara itekira. Sara itekira wina muthuri mwega. Wina muthuri dhahafu, muthuri kirorerwa, muthuri ukwendete. Tugetekire kuhenio. Tere koruri kiwe we ile ciothe thukumite atuire ku mbere marari ha mbona ukusema mapema goka ukerwo ni nyina wa ng'ania Sara tiga umaguku muthuri waku ahana ekaga Sara okay James ukiona ng'ania niona ndiratwari ndugu nawe togire mwana how sure are you mwana ucio ne waku mwana no tiga niki uramenera James iyo ni njui ya nja na ni njuru ta bomu ekumuria amurie amunina soke kwemuka 021 Shiroka Mwanga Sinethacigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagwa rũrathimo wa mwĩra we mitingi nĩ
mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ niĩ ndĩtui aja ndigĩtuĩka mũkaguo na ndigĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuria ndĩingate. Nĩwaikirie ndoa no ĩkiuma na thamaki gũtirĩ ũndũ ingĩekire na ndarĩ mũbataru onengereirie kĩande ngĩũmba kwĩitũrũra niĩ ndĩtui aja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuria ndĩingate. Honorable Dennis Itumbi Baba Igwega Ikuwa ndikwendete tondu ndakwĩra ũthiĩ niĩ ndĩ mũtumia nĩtũĩ ruo rwake wĩraumire tene woka twakenanĩra tarora nĩ gũtuku ndagũthaitho kamone niĩ ndĩtui aja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuria ndĩingate. Studio 56 Wakwĩra mũhuko wa bamĩrĩ ndĩndaga itherũ naguo ndĩruma mũtumia ndĩagaire ndaheo tondũ ona ndaga kũrĩa ngĩmarĩrĩa niĩ ndĩtui aja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuria ndĩingate. Ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkaigua hũra thimũ wamwĩra wĩ mitingi nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ niĩ ndĩtui aja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuria ndĩingate. Mheshimiwa Waziri Mwapagiroko salimia John Wafon please Benwa daima salimia baba Matumat wapigelele Wikurukite urorete nathi niumiria mitabiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihuka nicioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkoretio mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Siuria na ndokwenda kwathwo Oniga nyamba kwetu mokanyira wake nduka-inĩ Rakeri Thaina kĩara rĩmwe ũi mũnyendi Ũgĩcoka gũcoka nĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ Una kĩara rĩa kerĩ mũnyendi Akagĩrongoria kĩũrio cokagia tagura wa ithano wa Rakeri Oyo nĩ ironĩ rĩkũ githe wa iria kananie Rakeri Rĩu niĩ nĩtuĩte cira ngũtware nginya kwanyu Rakeri Unengere ciaria yaku ũthiĩ ũgaikare wega Rakeri Ũtarĩ na mũgwathi o ũguo tu Munyendi ageria gũgũthaitha na rĩũtuĩke wa kanitha Rakeri kiuganie tinie mũbĩa kana mũhunjia ngũigĩra mũnara wĩonagĩre cumbĩ Rakeri kĩaria na rataku wĩtuĩke manyanga aroĩte ithuerĩ ũndokeire rũcinĩ Rakeri nyũngũririkana Kĩtie kĩara mũmero nĩ marakara Ainokĩte gũteithũra wa mũrũgamire nja Rakeri Kĩmũruma ta mwana kana mũrikaguo Rakeri Rĩu niĩ nĩtuĩte cira ngũtware nginya kwanyu Rakeri Ũnengere ciaria yaku ũthiĩ ũgaikare wega Rakeri Ũtarĩ na mũgwathi o ũguo tu Ona ndore mũhũri, ona ndore mbugwĩro Rakeri Aroni nemete nyugutamba Arĩngoro nĩ ndoĩ rĩerirwo ndĩgunaga Rakeri Ingĩgũthaitha rĩngĩ wĩkindĩre mĩtugo Mũtumia mwega nĩ ũrĩa wathĩkagĩra mũrũme Rakeri Higo ndĩkĩraga mũtwe nyita kiugo Angĩinũka nogetio kamũtuga orega Rakeri Ngario mĩhoreru mbere ya ciana Ũthuria gakena akina ikahorera Rakeri Rĩu niĩ nĩtuĩte cira ngũtware nginya kwanyu Rakeri Ũnengere ciaria yaku ũthiĩ ũgaikare wega Rakeri Ũtarĩ na mũgwathi o ũguo tu Rakeri Tambaruka
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ gwatũ gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩko ona biashara rono ya bonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ Niumeri ya mitambĩro igagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio icioka itingĩwĩnainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro redio nĩ tũkoretio mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Kamaga maro wa wananyade
honokio uturwo ndona torereria huraga thimo kanjuria karinie ogekinya yagokenirie kuigana mwendwa yogiakiheire feedback gemenye amumoge ni mwere mwendwa rocio roge gakigerageria thamaga marua wananyandikira ngerireria kuigua kinjira ciugo icio kiuragia we niki wameneire mwendwa nionayo yari ndĩti ya mbere ndio hao tena Rotma Sharpshooters Bekeretie Odiekinya kule dagitari Githimo menyokana dekazoroi Dagitari Akwara jerire dire hado Dirari gowe neke wamenire Remisaga Okwanare kena maithoroda Kamisi kweigwa ohedeirie Remisaga SMS icio cia mapenzi Doraga na hangoba ya wedo Tomaga marua wananyandikira Ngerireria kuigua kinjira ciugo icio Kiuragia we niki wameneire mwendwa Nionayo yarĩ ndĩti ya mbere Roda Roda kaĩhokire atĩa andũ kiuge Ile selection selection ya jaro selection ya jaro Joroge wa Muthuri mũndũ wa Kabete unaelewa hakiri ũguo Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara rono ya bojoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Githurai 44 Githurai 45 Kahawa West Ruiru Kamakis Mwiki Kasarani Juru Ruai Kayole Kamuru Utawala Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inooro nĩkuo mũciĩ Inooro mũciĩ watu ginotana No ni woketira hili yoko kamili itahanie no na kiatu na namba 10 agacokia 14 ũguo noguo ndaiguthewa yarĩ ndio tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndĩ kĩaga hinya wewe thogotheire ĩndio yakwa wĩtuĩte bungi ũmĩthogotha ĩngĩthĩnio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkingĩria nginya mimi wethogerie misi iendelenda kona enyitaga cici ĩkingĩria nginya mimi wethogerie misi iendelenda kona wasara no ũkwĩra ũyũ ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte rendio horo gĩkoma itarĩte caimũngũrwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma njũhĩrwo nĩ tombo
kaigua taingĩgũrũka niĩ ndaimagini Samina Shage yomokaga kunjira pole Wakinjira ni mara iguire ngokwa kwi mutindo Tamia kinjiro na fujo siona serete gwake Erendio yake ya thoko thiro na tarimbo Ati what? Kai mutarida wadogo teine Indio yako ituite fundi Kimithogotha fundi renjo na nyari thuku Inyitaga sisi ikingeria nginya mindi Wethogerie misi iendelea kuona Inyitaga sisi ikingeria nginya mindi Wethogerie misi iendelea kuona Oi Alipo nikiweka wafu Majirani chakwa nisio iratiredi Tathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye Norĩa niĩ ndĩraigua fungi ũcarĩ na ndirendi Okorwo ti mochi ũcio nĩ mani wage Fisi Alikorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte Ingĩakuonekana ngũneane kwĩ DCI Nĩguo chunguzwo nĩ redio cigana wanathukia Utonga indo ciene fundi ni maitia wadogo deile Indio yako ituite fundi Kimithogotha fundi indio na ndiari thuku Inyitaga sisi ikingeria nginya mimi Wethogerie missing iendelea kuona Inyitaga sisi ikingeria nginya mimi Wethogerie missing iendelea kuona Diwaledio Ina mujaka mono Ingia kone ala kimatiangi Koronie ni ndori Inkiagorete kigombe Gitindage gwakwa Dawa-inĩ ngakama Munene akinjuria Saimoka yotare mugi Muici no muici angĩũkire twĩte vetinary Acio mokaga wakumetwĩte nyumba kumi No mokaga wakumũgũthogera rĩndio Okwa hwainĩ ndũngĩthikĩrĩria nginya niusi Ũkamboeko kaigua tũngĩmagotha ciene Wathogotheire indio yakwa ĩtuĩte fundi Kimithogotha fundi indio na ndiarĩ thuku Inyitaga sisi ikingeria nginya mindi Wethogerie missing iendelea kuona Inyitaga sisi ikingeria nginya mindi Wethogerie missing iendelea kuona Oi Dani Kenya Dona na ile fundi Oge mwana Okinye Sister Onatika maiki yake kulite Kiwikia mafura fleki Iki jemani sevani Kamutarida Wathogotheire indio yakwa ĩtuĩte fundi Kimithogotha fundi indio na ndiarĩ thuku Inyitaga sisi ikingeria nginya mindi Wethogerie missing iendelea kuona Inyitaga sisi ikingeria nginya mindi Wethogerie missing iendelea kuona Inoro Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũ
na biashara rono ya bojoria barabara citu nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngũgwatithie kũhe kiugo rĩagĩre ta kothi kwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩ kĩruma gwatogwatĩrĩirie ĩno menyete ingo igwetũraga na mũbira na ndĩrĩa ingĩria ĩkorwo nemwe kĩheo kĩa mwene ndĩ kĩa mwene ũrajambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo meno mawairimũ kumano Ngai woma kwĩrũgano njogo yoragia ũgakĩarĩ ũigũrũ methĩnjo ageni moka metire ngũkũ ndĩgũra nyenjera ndĩrĩa kũgwa ũkĩone kũrũrio ĩmatinoru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ uthi ciaku ũiĩ nyaga iting'ũ makarĩa kwire agetha kemi ũrajambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo meno mawairimũ kumano Ngai woma okorwo ndaraga kanua gaku kuma mũthĩ tumia ndaragenja kwĩraga andũ ta ũrĩa wanandeithia teithia andũ anyu niĩ ndĩ na andũ aitũ rwano citũ ciĩrũĩ mwanake na gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga Nairobi ĩno tuokire gũcaria maremwo nĩ ndũgũtiga njukũ ũrajambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo meno mawairimũ kumano Ngai woma mũndũ athebeaga ĩkĩrĩarĩte mĩario yaku ĩroiga ndũnyendete na nĩkĩo hoyaga ĩyakwĩhune ĩgaciara maratho kĩonaga njĩkana njĩka nĩ agĩũrũrũ ũkundagia kaita na irĩ ndũrũ ũkanyenja icigo ĩnjũĩ kwenja yakuya kĩigano kĩenjwo nũũ ũrajambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo meno mawairimũ kumano Ngai woma
wikurukite urorete nabi niumiria mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihukani cioka itingĩwĩnainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkoretio mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Como tamaki Orige kuo Yene danoga ene gutomana Amuda tomana mwirana gateni olimu Nikimwethaga ene de kumenye Nikimwethaga wakona no nyende kumenya Iseralia wakwa Orage mutumi iromo ihana kirima Na dolereria inyejerendeto Kiroti nivyo gukite kuhora makara Oi, kiwe makara Mawinuke na bia siya kunenda igania Oi, kiwe makara Ningiga na gukungui siya koni siya gagitoero Jogona wadeka Wamaito Dongo akaraja Kabro Ninyadagwa kwa mutumi yoyo Nanokioda hiki ya wambu itwake musie Nayo getioka mukinyoro Galigoka nawe dagandi mutengu ikie Tuka eke kaingura Neiraga nege keno dirare musie Rimo nyonaga eke kainganie Nisefu musio wakwa chura nona inegene Oi, kwe makara Umawinuke na pia siya kunenda igania Oi, kwe makara Nigiga kuna hukungui siya koni siya gagitoero Keno dia Kaideria toni wapada steka Ona karaja wadungu Noxpira kiruara Ole nyedute Ine wadobole Urura mulingo kadua wabiribiri Natumafuri Itoko huruko Niko tumunyati viteji dadho dekaga Duka Duka na kiredo tuteja mahurukage Nituthuketie mawira maingi Nituitariro cia tumia mate misi Oi, kwe makara Umawinuke na bia cia kunenda igania Oi, kwe makara Ningiga kuna gukungui cia koni cia gagitoero Haduda gwikira igabu Kumadamenya ikoma no hadu Ninde tuire tuwa ninde uthagira akiri Nenyo atakwa imuka kuhura Tigaga imiario mike na nyina wa ciana Uyu no tume yote makamburu Nugire makundi kabwere ndungimurega Oi, kwe makara
mawinoke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jerry Wajiriri Jeffrey Gaidiria Jemna Mazeras Wakalea Kawesi Mambo White Fashion Sticker Luku ni ya buku Thank you so much. Asante sana. Good one. Thank you. Ni wapi hapo? Unanisikia? Nasikia kasho vitu unanisikia? Unanisikia kasho vitu. Yes, Jomo. Haya, good one. Thank you. Yes. Viteweka taweka. Ndio hiyo. Ndaishishia nitega nina shikana. Nĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka cigana inya na uko shako lete nishini ya kuina ya mshino tukinotana ino FM. Thank you so much. Siwa deka shigana nasi kuigua rwimbo tu rwimbo kuigua wega. Yes. Unurane gana gukuri rwimbo ruhoreri. Aya netego shokalira tuinikirie dele tito ya tuko wa umuthi ena murugo to Recho na Ni Sara na James. Yes. Ninyamira hikisha jamii halira gapira. Lakini itakuwa tuko sawa, si ndio? Itakuwa sawa. Hadi mmeta mimi mwenosho. Kitorore. Kwa the Mary, sema ni wagide nilile. Ni mdogo to Mama Shiro itakuwa Njeri. Njeri mamake Shiro kutoka pande wa Gatondo. Amenemele kusalimia tena sana. Tamanina kekudi. Hale mwena wa Ruiro. Pale Ruiro tutana yapo Ruiro hado edagia ido. Nedageitheka muno. Yes. Yes. Akaja nimugedirie itakuwa Njeri, akaja nimugedirie muno kana akagetago Wajiro. Kule mwana wa Gatondo, ono mwena fafa wao. Yes. Mamake Betty. Na eno ageithio. Betty. Reke thikiririe Betty. Basi. Akora kugosia Betty. Keji gwetu. Betty ajira ageithie my father in law. Atago mamake Betty. Yes. Ana wadota Wanjiro. Yeah. Betty Njeri. Itago baba Njeri. Where aja? Wanjiro, sorry, baba Wanjiro. Oh, wewe itago baba Njeri tani. Baba Njeri. Yeah. Mamake ndio mama Wanjiro ndio Njeri. Oh. Sawa. Akipanda wa Gatondo. Ni familia yangu. Yes. Nwageithio muno. No. Mundu gwitwo Mung'eng'ano. Mung'eng'ano ekuria Shomo. Nyakugeithia muno. Asante. Ndagĩtarĩ Mũturi onake nĩ akugeithia. Mũturi, thank you so much Mũturi. Yes. Asante sana. Ndabite kugura buku. Gisistiga hau habetia wĩra-inĩ. Kenya mũiruga ruge. Kabeka mũndũ gaka. Okay, tena na mitego ĩrĩa yapia. Ereko hakĩtwo kĩguru kana ereko? One. Ereko hakĩtwo kĩguru. Ngeke jambo ini katalitari. No gũtirĩ. Bia yake. Akarumithia kaburu kamitego ya bia ri. Akarumithia rĩu mũtego wa bia. Kinyamu. Ndona kia bia katalitari. Kwĩ ũraiga mũtego ũcio rĩu nĩ ũngĩ. Hewa kireko gikina nguru. Kihana ibuku. Ege kihana kĩmĩnyongoro ũguo. Kĩuguo. Bia rumaga.
Bea rumari. Dia dige. Di bea apa manyita na gira. Kinya mukikia na kemunyo ko tali talita. Ko mundo ko ga ko ka. Kami ko na bias yako. Kani ba kita bai bige ya bea. Gokaga na bea. Oka na bea ka alumini tie no bea yo mo. Até que ela tem que dar bea uma beti. Tem bea situ. Hare bea ona mo ya alumini sio mutego. Uongo. Yiko jana keke kike made. Mitego yako kuna bea yako. Nona geke koragwo ati mutego ati bea yanyito imuoyo. Ari ndiendaga. Ara mimi ai. Ugakora bea iranyingirira hau oe engima. Ni phobia. Thina ndukoragwo tuge ibuku ri. Thina ndukoragwo wi gutega. Tondu bia ni cioka haruta ikombere na ciana ciao. Komanirira. Thina ukorwo ikuruta mutego. Ya ni kwaja ni ibuku kuri twaranja. Koiba. Na wesirio muoyo. Afu thina riri ko tu bia temwe. Na me nyitagwo ti nyitagwo uguo. Mothe mana. Otokore munyititwo muniuru. Munyitiro mutingo kana kuguru guku kwa mwena uyu. No ayage maguru mama. Bodeja. Kuruta mutego cio twarekera. Iko kibarua. Kwaja tani de phobia na ni de nyamu icio bea. Ni de phobia bea. Bea mimi panya, bea ni gutuma thame. Dia ro horo wa bea. Chagathi. Kiura. Kiura no itigirite? Nie kiura kebu. Ama kebu. Kebu getire guoya. Ona nyoka all the reptiles by the way. Ona thamaki. Nie kebu ni gukinyita mutingo Die no na kebu. Kebu no gikore handu gigisturagwo. Okay ikirasturagwo guku thi igukuru kiragerera guku thi nyeki kutiri ni ngigituragurire muno ugakiguira tha ukoya kebu ugagitwara wega kahoro nyite mutingo riu mahutini muteini kahwaini turugeitha Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo irashinamu Inoro FM Uri mutiurathi ukurite urete na igoro Nikuo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urorete nathi Niumeri ya mitabiro Ikagitambo gutamba Muti ukagikinyira gwikinyira Uwati ona ihuka nicioka itingirwoinainia Kithukuru ya Nyandarua nitutiaga ni Inoro tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro Muti munene ikoretwo ri kigunyi kuriaria mahiuheirwo ni urugari wa muturire Inoro radio nitukoretwo muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo radio Inoro nirutite wira thaka mumaciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi uyu ni mucio wotuginotana Wamutuma kwa Jesi witanereria maguta mauthamaki areheirwo nyanake nene sina hinya nuwathi guturumithia ruhera othe ukimarega kamwana kanini katagomanetie nderu kuria neke wonire ugigacagura udure wakugegania kuragire irimo neremete jaba
Josefu maigiriro ni wiru tukimwaina mereratea na newe munini mamwendia Misiri meshireti ni ahuka ithe wari tigiti makumwaina merera Shia maito no taigoro nate Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio wotu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya Bojobia barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana Tiguaga muga
tutwaranĩtwe wega tũkinyĩte nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma thoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtwe wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩo rĩkanũrĩ mũrata wa hakuhĩ tawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kũige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma thoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtwe wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ ndũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ nĩwe tũkĩrithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma thoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtwe wega tũkinyĩte nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtwe wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ tuko together kabisa. Thank you so much. Wega tawega ishia nitega ni ra kenda katukireka ni kumira tu yitago bashohe between na nigeto jomo of nyadhi songa naye hadi tamati kabisa naligi muno makire mitabo ine ndolema gikoro mageyiterea na idwiri ni wa direct to ko muthe ni tukoragio horo wake turirikanie gashohe between tukoragio horo wa riri James ni agire na ndugu agĩa na ndugu na mutumia wake ti mutumia wake mwendwa wake wa tene na magitigana agicoka agithia kiambia family ingi ne thiini wa family iyo no riu ri mundu gwitwo Sara mutumia wake Sara ni mutumia wa James andu akiunuhu andu awiru andu akiunuhu andu awiru andu marona Sara ni arathie wega ni aratugwo wega ni mutumia wake ni muthuri wake marathie kwe James maramwira ati James ena muhiki ungi na ni arateithia mwana ucio atigane na James ti mwega James ni kimaramari. The bottom line is
James nikimara mali ni ko ni arateithia mwana wa mutumia uria mari ndugu nake kimara mali mundu gitigana na mundu tigana na gutindo kimuroraga na kurora ati family yake sawa tondu wa mucoka ni guri yamo nani nikio mucio wake James urathuka tondu Sarah ti mukenu no korwo mucio wake ni katia ni urathogotho ni ex wake tukuya thimu igiri tuge James nikimara mali na aende Sarah wina muthuri mwega muno muthuri kurora mwana wa mutumia ule mwari ndugu ti mwana wa mutumia ule wari ndugu mwari ndugu nake ni mwana waku. Okay, ukirora mwana peke yake no ginyorore ginya ni mwana waku urarora ndurarora nyina ningi gida kurora mwana wako ana hau jari kurora mwana na nyina urarora mwana wewe tuchukue simu thimu cicio theikire oni utwire woni waku anaithita na heana woni witu uko nicicia yaku nawe mucini wotu girota na Inoro FM kimara mari ni James Sarah rugetikire Sarah korwo no ujigwe mundu gwitwo Sarah ungithio rugire mundu gwitwo James tuirio turia endete muno umucokerie gatho umwire my husband honey we mundu mwega mundu responsible halo Inoro kisha kapotea turore SMS hari uguo kana hena andu marakiaria refresh ha iguru uguo Steve Kago no wenderona haha singindo na tuguthomete araiga yes mundu ucio gwitwo James ni arathie wega muno na araiga ni wiru ni mundu niguo aratuma andu aya ri Jomo andu aya ri aya marera Sarah horo wa James ri ni wiru maraigua makona kihiko kiao nigithiete wega marera ru kumuthira oguo matigane maigue apana Sarah tiga James ito nathi guteithania kwene ri twina wiro uriku ati mwana uyu arathi guteithia ni wake na ningakuria atiriri na ke James ena wira muiganu uriku ati ona ciana ici ararera ici iguku makire kwao ni ciake kulea na kuzaa ni gani ndio kazi? Ni kuzaa. Si kulea. Zote ni kusiara. Kulea na no, asho vitu vile tukania. Kulea na kuzaa gani ndio kazi? Kulea. Na ndio maana James analea mtoto wake. Yes. Ari guteidia hata kama hakuzaa naenda kusaidia. Ni tondu kurera ni kuithe ndio kulea ndio kazi. Kulea ndio kazi. Yeye aratiga gwake arathi kulera kwene. Tuiguane. Mutuga kwene. Tuiguane. Sarah hatiri handu araiga atiriri James nyaregete kuhingia majukumu make mothe. James arahingia majukumu make mothe uria agiriru ni gwikania areka gwake na agathia gateithia mwana wake. James, you are good, responsible man. Ndugetekere kuhenio. Sarah ndugetekere kuhenio ate ume. No ume kwa muthuri mwega to Sarah. Ume kwa muthuri uyu uretwa James. Muthuri responsible. Muthuri muguthie nake kunene muno. Ndugetekere ni acio ni andu mena wiru. Ni wiru. Ni wiru. Eni ona jamora gitikania. Bas. Leso kagia taka tuwe mucia gutu ka tunikiriria oro rimwe. Yes. Tugo rebarwa Froze John. Napenda Froze John by the way. Ile ya kale kademu. Yes. Higari yako ine. Thank you. Maharo
rĩrĩa inene rĩa koine Kunore wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itũmba twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Thutha wa mĩaka karũndũ he karĩkĩrĩka No nĩgwatigarĩte mwanya ũtathingĩkĩte Rekondi ciaugaga maiga mothe nĩmacoketwo Rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka Nĩũndũ ũcio hekarũ ĩgĩikarĩte kũhingũrwo Hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ Tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga Rĩtetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine Kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itũmba twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ Nĩhĩngirwo nĩ mwagĩteng'erania na ng'ondu Agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩa mũhĩngaga Na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga Ĩyo nĩ marĩumĩrĩo rĩrĩa mateanĩrie Rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya O akĩo arĩa marĩagire bata No marĩtire ihiga inene rĩa koine Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine Kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itũmba twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine Na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare Onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda kũmĩrĩria Nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake Inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai Tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra Arĩa makũhungire nguo cia matangari Acio no magakũhumba ngoga cia riri Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine Kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itũmba twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Kĩone
ngaheo ritwa-inĩ nĩgũkĩra mothe kĩone itũmba twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Alright, thank you so much. Asante sana. Kenda kitu kide kare miro kuto ina ithano. Gukuchagurite nishinya kuhina haya mushino tugino tana ya kwa nejo mwanya vira. Gasho between ryo ya kwa tukisonga nayo hadi tamati nikuda tunikiriye riri. Ereti no tona tukuhegecana nie na. Nutigihegecana tondu riri. Turakihegecana nikina mundu gwitwo James areka uri agirire ni gwika. Areka uria agirire ni gwika. Gutambia mwaki kurugu ave nginya kuria atabatie. Asa. Korera mwana wake korora mwana wake ndari nafata na mutumia ndari nafata na mwena ndari nafata na mwene mwana nafata na mwana wake tondu ni mundu responsible ndegitikira mwana eciareire thakame yake athi na kutu ateseke. Riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku ni hinda ria woni waku na Jomo wa Nyathira. Bas ria woni waku woni wakwa tukinikiriria. Yes, woni wakwa ni riri andu aya tondu niwe makire kihiko-ini na ti atene hindi makiendana maturite kuithe nduga mena ciana ingi na mutumia nima okorwo ni akihitiirio na raigua ngoro yake ina ruo no ni maikare thi mutumia etikire James ena mwana ararera mutumia etikire James ena mwana ararera na ni wake. Just that. Bas, thank you so much. Ushoni woni wakasho hivi between woni wa Jomo we James oya atumia aya eri na ciothe umere inyuothe muthakwa kira ekuina keine. Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakairio mutitu. Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakairio mutitu. Kamoyo kanguku ingona mucho wa majeneti. Naule nanduka njurange naundige kamoyo kanguku ingona mucho wa majeneti. Aliyokiarelio ne nyina tuchalie muiretu ngugurire na mbesa ijanda kukumaga mwana wakwa gwatucambuya. Aliyokiarelio ne nyina tuchalie muiretu ngugurire na mbesa ijanda kukumaga mwana wakwa gwatucambuya. Naule nanduka njurage naundige kamoyo kanguku ningona mucho wa majeneti.
mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakairio mutitu Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakairio mutitu Wianjo wito mwonaga oimire goro wa thakame ciaria itu meruta igongona na tumio kombo-ini wa Nyakeru Wianjo wito mwonaga oimire goro wa thakame ciaria itu meruta igongona na tumio kombo-ini wa Nyakeru Ochietago murugutu riri higa wa munywa hinga wa munywa nyimbo ciakitire na video kosi audio peke yake ni wokwambata tia kwihorera uguo rahorera yes nyimbo ciakitire na video ikosi audio peke yake yani hatiri bisa exactly agiri muna murugutu nyota ndageithika nyota thiana marori haria mwena wa Kiambu ungenda kureherwo tuindo twa kiria twa gwaka tumatirio kagoto hapa kule nyota atakuletea ngwiciria ni akenyoto kona ni direct itu nyota kese basi nyota ndire muona githunguri euga na gana gitunga halino jambo Jinisa swali kama jinani ate diraigua kindu ni wewe diraigua kindu diraigua yes ni kwa saa kama mimi ni ji ate tutigigua na yale thina ni yarehe tunasonga nao vilivyo usio neguo jambo moja Katoliki tafili vizuri hai James ni jaba sone thuna muruguto wa mutuane ndikirenyaga thank you yes arakikia muhwa wa kuria kundu gwitwo dereti tuko wa umuthi aya good morning Jomo atina Jopararu Joporaru neta gashoe between na meru Joporaru ni aragire wira umuthi kiragire kigo tukutuku yake thini ndire kwendia makorofia airport ya haguranio aya hey halo idoro jambo Jomo mambo sana mama baby wangu akinjomo acha please nimekumisi ai nasema wewe mimi akindia nimekumisi zaidi yake baby kiwewe nafanya gani ndio tawashuhudi kwa nini badala ungenijita ati what ndio tawashuhudi kwa nini badala ungenijita akikashoe tumfukuze tukae na wewe sikuje next haunitaki wewe wacha hapana unataka kutomo how much unataka mo Jomo wako mwambie Jomo acha Jomo wacha kuacha aki please Debe maji ya toromba ni afia nako akimagere ni Jehova one hu kwaje mama yangu sema kwa baba tuamudikulia haoje na my sister salimia sister yako basi mwambie tunampenda pia tunamdhamini mtazamaji ati what
Aki sikuski, mbona baby leo unaongea ni kama unangorota. Seriously? Sasa basi. Unanielewa sajali soma. Aki babe, surely. Muhambo, the operator. I know, Juki Muhambo, I know you. Ikualia. Tuakana. Naona wewe dwale liyo ni migero eh. Nikoja liyo nani? Mbona kasikia vipi? Mbona nasikia kiwaru? Mbona nasikia shohe toka hapa. Nasikia hii. Hello Inor. Hello. Hii jambo. Okay. Ongea na kashohe. Yes. Fauru kuma kinareze kai. Yes, Fauru. Kwero wate Fauru itu. Na ina ni de mutikaje yo mudanya. Asante. Hello? Yeye turakoigua Fauru. Guga kirere. Yes. Ni kwa ungana kana. Arahora. Ura kuigua kwagirire kababa itu. Kisha kapotea. Bas, laishishia letewa kanitha kenda kitikideka ni 37. Uko ni Inoro, checheni hatu ya tigia kana hetoketie. Doga ikite atia. Hetoketie deka 37. Netigetie dagika 23. Nigetha tuko tukiingira ithaa riri ngiria muthia itiguo. Yes. Bas. Hello Inoro. Jambo. Hello. Hey. Jambo. Habari yako? Salama sana. Mimi nataka. Mtafikia mtu. Wakazi. Wakulima. Mtu wa kuoa. Uko single? Unataka mtu aina gani? Tebu jiongee. Lakini nataka mwanaume. We? Na wewe ni? Na mimi ni mwanaume bado. We na nyahunyu. Taruta nyahunyu. Todo ciego no kuhorwa. Peleka roho baya na huko. Chapa nyahunyu. Tutikwetikira maundu ta mau. Chidwe pepo. Nyeusi. Nyeupe. Nyekundu zote. Shame on you. Gacha between maundu magi na magiri. Tutigwitikiria. Riu haha ni twarega. Haha riu hatiri atia kana atia. Mitambo-ini ya Inoro FM. Yes. Na to mitambo-ini ya Inoro FM peke yake. Twitter a Cristiano. Yes. Nidi da mu Cristiano mugatoleki. Na nidi mu Cristiano mu Presbyterian. Ndi muthuri na ndi mundurume. Dio. Na ndi muthuri wa kiama. Na wewe mundurume. Na ndi mundurume. No maundu mangita mau. Tumekata. Kata. Mundu atware roho wake muru na kou. Ni atutikwenda kuigwa mundu wena maundu ta mau guku tikuo. We shall not advocate for that. Chapa nyahunyu. Shame on you. Again and again. Shame on you. Nonsense. Peleka roho yako baya na huko. Ruge kabisa. Gukinyanagia hau kumuraishi. Tutharithia studio. Kumanagia na dakika ici. Gacohe between. Hoithia. Hoya, tugicokeria gacoheri. Hoithia. Tutikuya thimu ingi. Tutikuya. Na ndigucoka kuya thimu. Agikorwo mundu no aca. Aiko niguo mukunyonia. Tutikuhota na tutigwitikira thini wa tabarira ya Rashuria mitambo-ini ya Inoro FM. Shame on again you. And again. Na thini tabarira no ndikoya thimu ingi.
kinya thimu muthia wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũre bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kũre bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai mara wanaotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũre bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai gacuhe between nĩ tũkwenda mũndũ mĩrũgamo yake angĩkorwo namenya mũrũgamo waku nĩ ũna na nĩ gũthũkia ngoro na gũthũkia meciria na nĩ ũrathiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa tũrarĩrĩria ndagĩka ta ĩno twara woni waku na mũrũgamo waku na kũu akĩrĩ guo mũrũgamo mau tũtikũmenda we don't entertain na ũcio ti mũrũgamo wa ceceni nĩ mũrũgamo wa Jomo Data Ambassador wa ceceni ya Inooro FM yes sawa tutigwĩtĩkĩra ndeto ta icio na tutikwenda na gũtirĩ hĩndĩ tũkarũgama na mũrũgamo ta ũcio tũrĩ akristiano tabarĩra ya kristiano tabarĩra itarĩ na waganu wa gĩthemba ta kĩu gacuhĩ nderithia kũndũ gũkũ nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wĩ hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũgũtũra wĩtagwo Ngai tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgatiga gũtuĩka Ngai nĩtwakwambarario na mahinda maya na gĩthaa gĩkĩ gũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai ũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũikaria ona session ĩno tũgĩthiĩ na mbere na show ĩno arĩa maratũthikĩrĩria Mwathani nĩtũĩ nĩ maratũigua nĩtũĩ nĩ Mwathani no maraigua na ndereti iria tũraria tũkahoya hinya waku na tha ciaku nĩ igũthiĩ na mbere na gũtũikaria nĩ wega nĩ tondũ wĩ hinya nĩ wega nĩ tondũ nĩ wohagĩra mehia marĩa mothe twanehia tuohere ũndũ tũngĩkorwo twĩkĩte tuohere
tugithie na mbere twahoya wega waku na hinya waku thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen Amen. Amen and amen. And amen. Toka mwathani jaranĩria nawe ngoro yakwa njiyũrĩte mĩgeha ũndũ wa maũndũ marĩa kuona ndagũthaitha ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikahomana mũndũ aine iruo rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene ndatũranjaragia njĩra ya gũgũkenia mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra gĩkombe gĩaku nĩndũkĩra nywĩre ũbatithio waku niĩ batithio nĩguo mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana mũthenya ũcio mũnene nawe ngumo ũrĩa ndũrĩ ikagomana mũndũ oine iru rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikahomana mũndũ aina iruo rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene nĩmĩcia iyananga mwaki mĩromo yao no ta rũhiũ rwa njora nĩmaranjaria mwathani gĩtharo ndũkandekererie nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana ndagũthaitha ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikahomana mũndũ aina iruo rĩake
ukandirikana mwathani muthenya ucio munene bara nene na nduma nene uniciaingia na ciandigicĩria mena yakwa yothe norarũngio rwa njora hendi cia mwaki irĩ ũndũ wothe wathinewe ionokero ndagũthaitha ũkandirikana nĩ mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ oine irumu rĩakĩa ũgathĩria mwari ndagũthaitha ũkandirikana. Thank you so much ukadirikana. Wow, let's go Elijah John. Tamu tena saidi. Elijah John ina cover njega muno na thaka sindiyo. Yes. Ratukunyire wega thaa cigana? Nĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 8. Ũguo nĩ kuona atĩ nĩ thaa 9 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka oro mĩrongo 3 na 2. Yes. Na gogo cagũrĩte television yaku nawe mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana rĩa kwa nĩ mwanya. Na nĩgetwo Gacuhi Between. Ati jema na Gacuhi Between nĩkĩ kĩa mũrakaria? Hatirĩ tutirakarĩte ithuĩ. Tutirakarĩte ithuĩ tũrĩ wega. Nginya tũkĩhoete. Ndigotero ndo mwe tunyitĩrĩire atĩrĩ tunyitĩrĩre maraka. Acha ikai hivyo si ndio? Iyo. No nĩ twahĩtũkia watho atĩ thimũ ndikuoya ũrĩngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũroya. Nginya mũndũ ũcio ethanwo nake na ero gũtigũka mĩtugo ĩyo. Kabisa. Gacuhi ũsapotaka timu ĩrĩkũ? Manchester United. Athaki erĩ a Manchester. Athaki erĩ a Manchester. Tigana mũbira. Todo go support tu todo ligo ago support akire Maguire Maguire aria kemenya omwe uriko Maguire thikino turore mejeshirikira ari makiri live kule mwena wa Facebook page ya Inoro FM no marore kuona kana he mejeshu kitabu rapade hiyo alafu nigetha tuko tuthite oro wega ta wega ucio iyo good one. Yes. Wewe supportaga timu ĩrĩkũ? Niĩ ndi supportaga timu nemwe ya mũbira tondũ sipendi pressure. Upendi pressure? Ati umuthi pena tiru abiri kuturwo nenda yega kega nitukuhotwo hapana. Jokiwa Karish, thank you so much following and watching live. Inoro gukuna muciĩ wotugino tana cyo Jokiwa Karish ucio ni mashabiki amwe aitu arĩa matitigagwo na thutha. Are we together? Yes, my brother. Edwin Kogo. They had some bow. Agaitheke muno. Asante wega. Yes. Uko off mic Gacuhi Between. Good one. Yes. Ati Edwin Kogo, the handsome boy. Yes. Asante sana kaka Mayana. Kama ina na mudogo tu Timora mtoto mzuri. Akadama kile mitabu. Niko gethoma SMS peke yake na alema kile live mwena wa Facebook page. Ashagiro the adhimu. Poleni. Hatuchukui simu tena. Manake huyu jamaa ametuharibia siku. Yes. Jamaa wewe mwega ndimwe kama makiria thakira itura rya NF ukitisha mimi tunakupea. Asante. Itura rya NF ni la mundu gitwa riri. Rudhu wa mama. Ni rudhu wa mama. Na bado no rigitwo kava ni mundu gitwa Waithaka wa Jeni. Hii ni akete. Asante. Ocean Records. Ndio
show mwana jirana Bosco. Chaura, Meri
Thank you. Right. Jaura Shoki ribora kinyire veganitha. Netha 10 dakika 3. Good one. Ithatu katukire kanitha tu kurania ati irari to ria muthia kana ikere karito ria muthia. Ni gathambie kundu guku ndugute ngai muturira muira gioka akore kundu gutheru ucio niguo. Aya he mundu tu ajaje muthoma SMS shitu atakoruga durazisoma kai JM Menge. Ina mgeithia muno na jara hurirwo mundu gwitwo mukera na Njoroge wake huyo. Na muruto JM Menge na kutafuta tena sana JM Menge ndiramwetha. Na beke ni ndimiagite. Okay. Na he kaundu enda tuire nake na me athuri ukera ikara wega ri ciaraga na athuri aria mikagitito miaka. Of course. Tu JM Menge no akuria mulima totally kuria Moro. Ndamutafuta ndina interest nake na hau. Koguo ki miaka iguru waku? Kile papa. Ni baba yangu huyo. Okay. Nice. Aya mudithi sema guka digital yakugeithia muno kire kure mwana wake amutuira. Ndageithika. Aja show ni jega muno makirije thakira rwimbo rwa Lucy Mwangi Jehova nilio litwa riaku. Kabisa. Hai njema we mwega ndi mwega muno makirije ha mundu no gwitwo Gashoe Between. Gashoe Between. Yes. Ajade muhore rwimbo rwa Philip Rua. Philip Naga Philip Kimani. I am Grego gona ria goro yako. Philip Kimani. Asante wega. Yes. Ukitisha mimi na kujenga. Yebo. Na radha nyama manakigera kuulia kawa ruri. Unajua kuna wengine ambao wanapitia huko nyuma, si ndio? Ndio hiyo. Kama mudogo wetu Michael Jogu akibirigwe ako pamoja nasi. Mudogo wetu OGW. Yes. QBE HDYO XYZ na AJP any government in power. Kabisa. Na ndokagere kugata mudogo wetu Kirumajo Pararu. Na mena mwirira title cia mudogo wetu OGW na QBE na kiongerera hau uguo kiongerera kirita kihota kuga mitambo-ini we no ngihota kuyugira tondu we ni wewe mimi siwezi. Haya basi Jehova ni ritwa riaku. Jehova ni wele tamu tena sana kurikira iteleze kutereza mara hiyo nego athimo mwe juu kana tukwirwo pole reke moe oya akatue thimo oimwe tui 1 ituhe mwerekera mure mara nenda akuhoreria ngoro kona kana andu acio kana tukwirwo kigo kia ame muthikiriria ri muthikiri niwe munduci witu akireguo na tureje muru mundu mudage tumenige tukihurwo bare yothe wakisema mimi hiyo dhimu nakubali. Jambo Inoro. Hello. Uhoro wanyu? Turega biyo. Miru akanyajana. Emere kumakayajara rero urane kukoretwo ndandika message hau we. Yes. Amwera mwendi mutwara hurane mundu umwe ri. Tutingeke mwe hinya no atwakaja biyo ukanahura thimu ku. Ira igwa gikicoka hure ringi na tutimenyaga ni urahura tugwika ate. Reure. No gwika aterere. Yes. Mwe wata mundu arenda kuogoma mukamirenga hau. Very fast. Togo twekire. No guo no riu. Ni tukumethana nake we. Ndo twimenya no. No twimenya no. Twara hurane mama itu. Okay, nituke Njoroge wake huya. Agi Njoroge ruso watwa nari. Yes sir. Gwate pawi-ini ri. Ode ara mathikiriria Inoro ri. Yes. Aikara ni tambo-ini na mundu ucio ahotwo thiini wa ritwa ria ahotirwo kiroko. Ona ndimu yake ndikaingira kuu nindamiohithia. Fungwe kabisa. Thank you. Asante sana. Miru akanyajara ni kugiteria hutio tondu no mena ingi menda uko magikatiriri makiraniria na ithue no kora mundu ni arahinge ni ndu wa mitugo ya mundu umwe safi. Hello Inoro. Jambo. Hai jambo. Good JM Menge baba yangu. Ndio huwa ameingia kabisa. Leo mundu ucio ri amefanya mbaya sana huyo mjamaa. Mbaya. Na hatutaki hiyo maneno kwa ile redio. Yes. Unajua tulianza hii maneno ya Inoro zamani. Na tuletee sisi hiyo kujua yake na utoto. Na tabia mbaya. Sasa sisi tumekomaa tunataka utaratibu mwema. That is true.
mekwenda kugererio pio todo daimono tienge ya miso juma ado ciana ciakwa niguo baba itu riu ndaka nigukoretwo ndandika message hau no reke njara hure mundu gwitwo ruce wa ciana mama wendo na naragituka muhesh kure wa magana yes na mundu gwitwo Mwangi Njogo na mundu gwitwo Githenye Hirutire na ithe wa Ngirande tari Moro na Pastor Isaac Kamareta Moro na mundu gwitwo Peter Mwangi megukumurima na Gathesha na wanu metotari na andu aria marigiceirie ndere cia Mogo othe marahuke rucini nije emenge murima totari Moro anaigua ndiragwetha baba itu nitaigua gikate ndigukanena thutha wa hama haria twaranagiria twethane thank you daddy chonjo asante baba yangu kabisa JM mtoto wako ako salama na kutafuta kiona karagetha ithe kaundu menda mashira thutha wa hema oroguo pole si mambo mabaya mambo mazuri na githiri muthuri ugwitwo Njoroge wake huyo undu mwe na mashiri muri mukurino mumeenda wapi aya tiregarite na inywe haya halo ino jambo asante wega Diante iwa JM na Canada. One hu. Ule Njoroge wake huyo. Ito waka iwa Marigiti. Yes. Maka dite hiyorori. Ito uturi na wabishia tito kagari Murangari. Yes. Akamanu wakirere. Lengame bibiria mudenya mwega. Ado dia kujikia kama bibiria na mudenya mwega. Ni mwonida wakuma kujikia MCA mtarajiwa. Asante sana na mashabiki ya Igimu na mwetukite MCA mtarajiwa. I wish you all the best. Wacheni na muifanye kazi ambao nyinyi mumeitwa sawa. All the best. Hello Inoro, jambo. Jambo mingi. Akinganja no wamona na Kenyaga. Yes. Uko Kenyaga kwa yote mama makiriya muno. Kada marahura no kira ba bia kuiga wanye mu zapi. Yes, thank you baba yangu tuhana kacho between. Jarare patron muri wa kangara ne masabiki ne muna naito. Na kule mudogo to jaga panko. Pastor Mwangi akoro jen ko mona jobi. Kanjino wa Holy Spirit. Yes. Jara kule bungata enge etago John Maina korogo Zika eburu huku kanda YCK musudi adabina dikreiria wakamano wakirere mundo wakigogo ina kandikeirie de banki mutambo matekobo more binyo Inoro ni wamona. Thank you so much wamona good one tutikitire kanini matoino okay mwatha mutene mahioka ni matengera mo aya jemo thabira thakiribu wa mukuhi ni wa mathina kirumeno wa Njororoko Reverend Patrick wa Weru Njoroge wa kuria MCK charismatic ati hianira githi cia kwa muno mitambo-ini sana so ni Blessed Divine okay Blessed Divine mercy Sunday to all the Blessed Divine mercy to all Catholics. Okay. Hello Inoro, jambo. Ngia jimbo wako ngoda. Dako iko hapa itu. Hapa na kidole iko fi. Ndio jambo. Asante sana. Asante. Thank you. Tutagaja Kongo. Is your name Catholic sasa? Yes. Well, the RPCA. The RPCA, but my father was a Catholic. A Catholic then. I remember. Pio. So unapenda Katoliki. Kabisa. Msalimu sana na Mwangi Njogo. Etagwo David.
ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musakĩũrĩra kwa njetherũ ĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwareire kĩhinga-inĩ oneo yarĩte yaku ithaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli waraire marigithathi oneo yarĩte yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo irege-inĩ mainĩ moju mũraika ũkĩanjuge maĩ anjuga maĩ ngara mũndũ ũngĩjikia kuonyone mũraika ũkanonjĩre onawe kwĩre nonjĩre mwe kĩringa kũya nonjĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ wee nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtu mũndũ kĩoya ndako kĩraka maitho kiuga gera mbeciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gera mbecoro-nani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai aremire mathibitarĩ ndaneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire tũhetwo ndagana ngara mwĩhoko ngareirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka
ũcukani ũgĩũka ũkĩtora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeragwo ũgĩũka gũteithũra andũ aya makwĩhokete wĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga ũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova ũtĩorĩtwa rĩaku ewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthanaia roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Thank you so much. A good one. Very good song. Ndibona nutumaga ngoro yakwa igwe kuhinyirira na kurikira kuingi muno. Yes. Na gacokeria Ngai witu ngatho. No mya gaco between gwire. Njira. Thini wa muturire ri. Gutigaga maundu Ngai agwikire na gatire muthenya ukiaga ta uria ungi na o muthenya na ki na irathimo ciaguo kugu ni kurania ati ni tufatie uko tugicokeria Ngai witu hinde ciothe ngwiraga atiriri yes brother gutire mundu ona umwe utari gitumi kana utangiona gitumi ye mundu wothe wi muoyo utangiona gitumi gia gucokia ngatho akire niguo yes tondu na kuhihia ku urahihia no kiu ni gitumi kiiganu yes ona ko tumitabu ni ndeka tena uguo yes tete kuga tene ithui ega makiri ati ithui ni ithui riu ngu ko andu ingi mena hau uguo no Ngai agatuhe kanya na ko tukeli no tha cia Ngai yes na favor ya Ngai uguo ni kurania ati no nginya tukoragwo twina hingo ciothe kanya na gucokeria Ngai witu ngatho that is true yes gitinde kai 30 tuko tukiumagara tulithanire kwa harahurana ri na ni hoithiri na watherie kundu guku no tukuhoya ringi eni nduga tagiuka kai kana tutikuhoya no ngi turi hoya yes no toni hoithiri watherithia ri ukora tuhoithio ni weka ni muthikiririe good one yes aya no githi muno ne jaje mudi mitabu-ini muno makiri jitagwo gacuru gaicuru wandu rakiri muno akagema na kuithi muno makiria halo njomo ande gacuhithi Sunday tuheme muno makiria mitabu-ini no gacuru rorigi kumanya kia Bill Bagon nigo kumanyagi tuheme tena sana ro pastor Mase wakangana na Dr. Paul Kivisho QBE HDW mlugu to Michael njogwa kivirego nimekuona Solomon kimunonyi na addition akija kirimo na warwa nyambo AIPCA church marahuke na tuoshe Ngai sawa asante tuchukue simu Inoro hello jamo yes Inaorwe Zaida shari kumora magoka nango okay doga shari Gajana mama gano na hawe neguo tunamanya karitale tuna Bukwani dewa moto ta ulizo watu wana magita hawa na wamba bro wale kia mashaba kibai kama roho ta kanya watu kwa John Gidenya asandi thimi akudegwika wega ni urathie guo kahana ta network erora Gena jangwa John Gidenya na kanya watu tutigigwa na muthenya wa umuthi wacha tu nini si ndio hiyo haya basa 10:30 na second 32 oneho Hello Inoro hello Orega muno wewe mwega
Ona muno guku gitoga tondu no thie. Tukaria nau. Akora mundu gwitwo Paulo gugihaka mogi kibao-ini. Yes, arahura andu maigana ona. Ucio ni ciamani wa makohokoho. Riu ni gacui between. Good. Riu ri. Jara ura mundu gwitwo wa Benu wa Mbatara. Niguo. Wa Bideni. Ama na Pasagatifa. Ora Giri. Na Dr. Humpagi na Mwaka. Okay, asante. Amiro Akanyajala, thank you. Thank you. Basi niguo tugicokereria ri. Turoka kwira na balbai. Na tuiga nemo thikiriria uratuhoithia. Tuhoithie. Yes. Safi. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩoneaga mateta na mabata makwange iturura amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimu nĩũyuago kanjokeria na ugi Ririangurarire mbaraini cia mũtũrĩre ũyũ ndũkahariwe nĩ ũnũmbũyagia irondũkũga no gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire kariba-inĩ gwanye nawe muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩnara na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora
kumuthenya nyuhega ya ngoro ya kumuthenya yateleza sindiyo kabisa kabisa. Thank you so much. Tukinyire wega dakika ni 38 uguo ni kuonania tigiti dakika 22 tukoro tukiumagara sindiyo ndio hiyo twethe muithatu ya gatatu ri ni ya kuhoya sindiyo hapo sawa kana kuna te brother nĩamdigira kuhitiria niguo niguo kuri haya basi simu tatu ya tatu naomba na tuhoere bururi witu tuhoere family citu na tuhoere mawira maitu tuhoere migunda itu na ng'undu citu nigetha Ngai witu tuke wa guturathima na tuhoere thi wenyewe si ndio haya good one thank you hamjambo jomo Debora Philip amukira kigongora no ndiguthakira ndona kahinda jamo brother limetabuino yogatawega jitagwo Kariuki Musovyo Kadhambi. Thank you so much, karibu sana Steven Kago. Thank you Reverend Deacon Agashari nigumuonete akora mwana wa Rugai na Ikuru ona keke mukire gethi citu wa Ndura wa Kagema ona kekire metabuini wega tawega umuthira thikanitha ko kasho hebitin muthe guthoma kundu gwetagwo PCA Kirwara kwina gigona inene muno ria jama ya rume yes jama ya rume PCMF ito jama ya rume gwito tumitaga CMA tume PCMF ni mararutirwo magongona so congregation institution the cia PCA Gatanga Parish tutongoretio ni mutungatiri witu witagwo James Joroge na session yothe ya Gatanga na all congregation citu ciguthoma kou ngamageithia muno ni ndu wa jama ya rume ni ndu wa PCMF PCMF ni atukiraga taisia magoti maroon ta iyo ya ne blue icioguo exactly yes ili tukiraga riri itukiraga navy blue magoti ma navy blue shati cia white na taisia navy blue korakeji by the way your father yes koguo witho turathoma kou akirigwa Reverend Joroge ageitheke muno na session ya office yes asante baba yangu yes kisikia hivi aya basi thank you. Hello Inoro. Hello jambo jambo Rama sana fiti
Ndio sio waji kwa kufanya nini na shari kumba mwa kana go. Na thimu yaku ire gwika bado ire na vurr. Ma. Egera na igana na kamera watu baje ngeza nyai. Yes. Kama wakana watu mtu utamu kwa bidda na jago watu huyo. Vida waje kumbuka na naze huyo. Asante. Nasema mimi papa mkumba Mungu na akero Mungu na wasana jeni wa fere. Thank you Gacheri wal magogo. Yake ni nadhi Ikarehe managene kidogo. Aya bas. Tukathi mushikana ino ni yake ri. Itu yake ri. Halo ino jambo. Ndimona. Wakamano akirere mama yangu. Eliyo. Asante. Wane? One hu. Ekejara ule ndoka sedia magogo sebe yau. Ndio bwana ni between. Yes. Yake gaideke. Ni agaitheka muno. Aga rito akamano no rakumedia na ngo githomo ya ndoto ni ndio ndio wa gukugiso. Bona akiria ndi wagatanga haria chomo kirwara ruti iyo. Yetibuo kana gatanga buranga. Aya. Leo dekara ule pastor ni Dr. James Mudedi akangara ICC DW. Mutinya wake na Ndimo yake. Oza masiara okay. Thank you mama yangu. Eli. Sorry mama yangu. Kata pora sana. Ada kuga muthite ne. Akigeithike sasa wa ino egere. Yes. Sini ya kuomba. Simu ya kuomba. Haukere maine. Ya metama. Aga mundu ngihoithia na menina no hoithie. Hoithie chomo by the way. Ngai witu Ngai wa Kirinyaga Ngai ira twendete muno makiria nitukambere ya kuro ringi tukigana ritwa ria ithe na ria mwana na ria muyo mutheru nigutuike guo baba itu ri iguru ritwa ria kuria muru unene waku uke urukwendi ni kaguo gukuthi otareka guku iguru tio muthiri tu cia gutuigana utuhere mehia maitu otarithie tuagera matuhagia ndugatutare magirio-ini no gutonokeria urugine nigutuike guo ndakugeithia Maria muyurene nema mwathani ari nawe we murathime kuria kaothe na Yesu muciare waku ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere ithuehia riu na hindi ya gukua gwitu tuike kunetwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru nigutuike guo tigo-ini thayo wa Kristo njitagwo Jomo Mwanyathira ni ndainuka ndathi kura St Anne and Joachim Catholic Church. Bye bye and bye bye for now. Yes, na ningeto gashuhe between ndathi kura PCA Kirwara Church kura kwina igongona inene muno ria PCMF Jama ya Rome Presbyterian Men Fellowship. Haukere maine ya metama yo nisokiugera rutoke uhoro amerire godathie uguo no guogoka ndathie kumuthagathagira cikaro uguo muna ndathie uguo no guogoka na ngoka rinywe ngiginyete itu nigwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩrĩra roho maikaragie kũmũtiga ũguo aciana cia ngoriai amu ndamũtiga werũrĩ njũi nĩngũthaitha abai karagie ngoro cianyu nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ ũguo muona ndathiĩ uguo no guogoka na ngoka rinywe ngiginyete itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩrĩra roho maikaragie. Nyingi makeria na nikio ndathie kumuthagathagira na wona ciarika nikamwira tuthie
niguo haria ngakorwo mugakorwo ho uguo mwana ndathie uguo noguo ngoka na ngoka rinyue nginyite itu nigwerire ruto ĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie rĩu nĩngũgerie gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ ya gĩikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio anguĩrĩire ũguo mwana ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka rinyue nginyite itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie